How are you doing? I'm good, darling. How you doing? Rĩu we no ũkaga gũkũ ta surprise Ngai. Kana nĩkĩo ũranyona gũkũ ũkainaina. Nĩkũgeragia gũkuoya tũzumu ũguo. Ũzumu ũũ. Nĩgetha ngũhĩngĩce wone TV. Karibu sana. Asante sana. Aha. Looking good. Oh, thank, I always look good. I know that. Don't Merry worry. Christmas nĩ nginyu. Sorry? Ndinaigua onake. Karibu sana. Asante sana. Gũkũ nĩ mũgithi. Ĩĩ. Gũkũ nĩ tũhuhaga ihũni. Ĩĩ. Nĩ tugaga mbu. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrenda. Ĩĩ. Mũcaimo. Alright. Reke tuone. Alright, karibu sana. Thank you mũno. Mũikari wa harĩa ũrĩ ngĩkũnyita ũgeni gũkũ ngakwĩra nĩ kwa Mũgithi Live. Na ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Joy wa Macharia hamwe na DJ Mark George. And of course, nĩ marakĩruta wĩra mwega mũno. Na twĩna aini tũkũharĩrĩirie. Joy nĩ aini erĩ. Wa mbere twĩna Mũcaimo. Ndĩragũteithia. Ĩĩ. Kamera nĩ ĩrĩa. Alright, rĩu gũgĩkũnyitĩra mũini wa mbere na I'm so happy ndĩ na energy mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wakĩmenya Yes. tumire harĩa mwĩgangaro twathiĩ ũguo tũthiĩte, but of course now thaa ici twĩ haha gĩbindi gĩretwo Mwĩgithi kana Mũgithi. We, mũgithi. Mwĩgangagithi. Mũgithi. Ndamenya kando. Mũthuri ũyũ nĩ wa Mũgithi rĩ. Mũthuri ndũinũke. Mwĩgangaro rĩ, mwĩgangaro ĩngĩgĩa Gũtirĩ mwĩgangaro ndĩroka Ndũkĩreke gũkũ. ngũhe ũhoro. Kamera ĩno ĩrathoma mũgithi. Ndũĩre mũthuri ainũke. Nĩ ya mũgithi kana nĩ ya mwĩgangaro? Ĩno nĩ ya mũgithi, ndirarega. No ũkĩmenye wega mũno ndĩ haha ũguo njũkĩte na njĩra ĩgwete, njũkĩte na njĩra njega mũno, ngũnyitire ũgeni mũini witũ twendete mũno, none other than Mo Saimo. Karibu sana Mo Saimo. Tuone DJ Mark George. Mo Saimo wewe. Cha, cha. Wewe. Eli. DJ Mark George. SP Jege Konyo Wapendoro wewe. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Soso tumeone kairetu karia ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ kairetu gũthakara kũkuo wega Eli. mĩtugo no terea wandaragĩria ubaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga torĩrĩa ũngĩenda gũka kwĩna mwene Mark George. Mũcari ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri. Hena rwĩmbo nyendete mũno rwa Mũcaimo. Twende sana. Ekire remix. Twende sana. Sikiza hii. Eh? Hey. Kialo kia Mombasa. Pandi yetu. Pandi yetu. Mosaimo. Hey. Karibu sana baba. Yeni. Agetwo Mosaimo the legend. Leo mambo ni vula hii. Shomora. Hey, hey. DJ Mark George in the mix. Karibu sana baba. Kuheriria haha ũguo. Hey, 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 hey. Awesome, awesome. Karibu sana baba. Kũhũthĩra ka microphone kau gaku ũnjĩre ũraigua atĩa ũmũthĩ. How you feeling? Nyũmba ai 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 ĩkarĩ kũ gũkũ Ngai wa igũrũ? Ĩĩ. Ĩĩ. Andũ aya mũrĩ ũkarĩa atĩa nĩkĩ na nĩwona thaa cigana nĩ ranji nĩ thũki nĩ capa kana nĩkĩ? Ngwĩhoka nĩ magũtuga wega. Ma wega Ĩĩ, harĩ gatubia. ũguo, tũ sausage ũguo. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩ ng'ombe ngũrũ ndĩhacagwo kĩ? Nĩ ũĩ. Ng'ombe ngũrũ ndĩhacagwo kĩ? Ngai. Mark Joyce. Ndĩhacagwo maĩ. Nĩkĩ ng'ombe ĩkaga? Yes, yes. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ maĩ, nĩ maĩ. Yes. Ũyũ nĩ areretwo nĩ ũcũwe. Ũngĩigua mũndũ ũramenya maũndũ ta maya. Ndĩhacagwo maĩ. Ũyũ nĩ areretwo nĩ ũcũwe. Ũngĩigua mũndũ ũtaramenya ndeto icio, ũmenye twĩ handũ horu. No nginya twĩke atĩ. Otherwise niĩ ndakena mũno. Karibu sana. Nĩ ũndũ wa mũciĩ gwaka na gũcera. Thank you. Na ndona jeshi nĩ ngenu mũno ĩno. Jeshi nĩ ngenu. Na ithuĩ haha tũrĩ andũ a rwĩmbo. Tondũ no nginya na kũrĩa mĩciĩ maikare metereire na maige indo kando, andũ mainĩre hau. Andũ Rwĩmbo nĩ tu Andũ nĩ magweterire mũno haba ha witũ. marĩtwa njĩtagwo Simon Kĩhara kana Mũsaimo wa Njeri. Yes. Na niĩ ndĩ mũthuri. Mũcera wa mbarĩ ya Mũgwerũ. Ngauma kaũntĩ ya Murang'a ĩtagwo Roko 14. Roko 14. Tondũ Murang'a yaganĩtwo kuma Roko 1 nginya Roko 12. Roko 20. Roko 12 gwitũ nĩ 14 tũriganĩtie na kĩ na Nyĩrĩ. Wauma gwitũ ũthiaga Nyĩrĩ kana Rware kana tiguo? Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Na andũ nĩ magweterire mũno baba witũ. Yes. Nĩ tũrakĩmerĩte nĩ ũgũkorwo wĩna ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. And of course tũtagũte mathaa rĩ, tũtiakũnyita ũgeni gũkũ. Ona kĩrĩguo kĩrĩguo na nyina Njeri ngũrio ikare mũikare tarĩ na nĩ mũire tene rĩu hana rwĩmbo tu bakache. Tondũ bandi yakwa ndĩrakora Kabadi kabadi wĩ chonjo. Nĩ meharĩirie biũ. Na jeshi yakwa. Vuta kitu, vuta kitu, vuta, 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 vuta bandi yetu ya nguvu sana. Nahutia ngite tuigue. Vuta, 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 vuta. Nyanza, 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 Nyanza. Ĩni twĩna mũndũ gwĩtwo Musaimo the legend himself agatũthakĩra. Twende kazi. Karibu sana. Ũguo nĩguo tweka nginya hĩndĩ ya kũrĩ hĩndĩ ya rĩrĩ. Wokera. Ugaga monathiĩ monathiĩ mũtarĩ mwakinya botini mwone rũgiri rwa Kaiaba ndĩmwĩre rũkĩenjwo gĩthũngũ. Cai ũrĩa tũnyuire botini ndwarĩ ta cai warĩ mwego tondũ twanyuaga na iciko andũ aitũ remete ikombe. Ngũkũ ĩrĩa twarĩire botini ndĩarĩ ta ngũkũ yarĩ thenge tondũ twamĩitaga na mĩcakwe andũ aitũ ĩremete ibindo. Rendi niĩ ndonire botini nĩ ya nyondo inya ta cia ng'ombe ũcio cio ndĩkwĩyandĩkithia kaba niĩ njage thithinda. Ndonire rendi ya macuka ngĩra mũthũngũ njoha maica tondũ anjoha mĩeri ĩtatũ ngwĩre niĩ no tũgathiĩ nake. Ika rĩakwa rĩagũranire na niĩ ngĩtigwo ndĩora-inĩ ngũria ngakora rendi ciathira Ngai baba hurie mathuro. Atĩa Mũsaimo mũrũ wa Njeri watũra rũirũ wĩkaga atĩa watũra kweri ũtũmanagĩrwo Mũsaimo aciari mana thĩna. Maitho anyonire ngĩikũrũka ngĩgwa na ngemi na gĩtiro mwana orire na ng'aragu andũ aitũ no hĩndĩ egũcoka. Kiuma kwa maitũ anjiarire nduragĩria nduma kũmbĩ-inĩ ngahoya Ngai anjĩtĩkĩrie ũinie ngamũkora thayũ. Maitũ akĩgũrwo no ndonaga nĩ niĩ ndaringĩrĩirie baba ngĩmwĩra ũyũ nake ti mũru baba gũkuagĩre mondo. Mũirĩtu njong'i rĩrĩa kũrio nyina thekaga na kamwena mwana wakwa ndwĩtĩkanĩre nĩguo niĩ ngona gwa kũroka. Twagĩte mũthuri mũkũrũ ngĩgũra maitũ ngũre mwarĩ wĩtanage wandukanĩirie mũirũ ngũcumbĩ na cuka. Nĩguo guo ngũria niĩ ndĩraigua mũcaimo witũ mũrwa Njeriũ kuaga manoti na bunda ngiri ndĩciaragwo na mũndũ. Okera. Njohi ya mwana ndikainĩra ndwere ya mbeca ndĩ ũndũ ngoiga ngacokia guoko na mũhuko niĩ njuge ithuothe nĩ tũrĩo. Gũthiaga kĩrĩma mbogo kĩrĩa tũkaima mũcumarĩ ndaririkana kũrĩa ngũthiĩ andũ aitũ na kũrĩa ngũcoka. Ngari ya gwĩte thabathaba ti ta kũgwa nĩ ta kũgwetwo tondũ yakomete na ngara andũ aitũ ta mbũri ĩgũthĩnjwo. Ũguo. Kĩng'ũthi ũrĩa wenjaga iratĩ na wa maragwa nĩ ngũmenda njuĩrĩ no yakwa ĩrĩ kũigana na nguona ta kwenda kũbarwo. Shwa. Mũka wa mbũri kwaria wega nake wa mbeca kwaria ũru nake wa mbũri ĩkwagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa egũikia mbembe ikũmbĩ. Etagwo Musaimo wa Njeri ndani ya nyumba sana. Twende. Twende. Ra. Shwa. Mũgambo ũcio kũnjigua naguo ti wa gũciarwo nĩ wa gũka okire na rendi ithathatũ na hũni ciothe irĩ mũgwanja. Okera. Tubu. Shwa. Mwarĩ wa maitũ gũragwo kũ ngoka gũcera Juma mwothi nĩ wa gũthĩnjĩrwo thĩnjĩrwo wa maitũ nĩ twaciaranĩirwo. Mwadha babu wa Makombo kinakuona sana Jora Mborodi Kamwa inakuona sana Jora Mwage Kamba Uribene. Kabadi witũ reke ngwĩre rĩrĩa twĩ kĩrabu kĩa njohi twanyua twarĩ o kĩndũ itendaga no itherũ na mũka wa mũndũ. Yeah. Karo ndahũrĩirwo wa njeki ngiuma mũgoiri kuona mwendwa ngĩtuĩka nĩaiĩgo na nduma na nditua andũ wa mwene thĩna. Shwa. Shwa. Kĩbindo gĩakwa nyegenyũka nguona ta ngũrorwo manyira na ti nyama ndakũgũrĩire nĩũĩ baba ti gĩtonga. Ashohe bitu inakuona sana Uncle King. Shwa. Alice. Kũhenererio na rũrĩmĩ na nyori kenda cia mwena ũmwe koima mũgwanja ngũruta kũ mũcaimo mũndũ ũtarĩ andũ ao. Etagwo Musaimo wa Njeri. Yeah. Mũirĩtu nĩ niĩ gũcinũra na ũĩ wega ndĩ indo ciakwa. Niĩ no ngũrĩ atumia na kairĩtu nawe ngũtue ngombo. Shwa. Shwa. Ndereba ciũmbanaga nake na itirĩ thuti teno yakwa. Ciũmbanaga na thiteringi andũ aitũ na kũhũra rethi. Tũgoti twa mburu. Twende. Mũirĩtu ti niĩ ndakũmbire nĩ tai yakwa na kĩratũ. Mũhĩrĩga nĩ ũrũrũngane ndakwĩra wĩtie tai ngoima. Okere. Tondũ mũkũiguaga kĩnuma ndakarutire oroko inyanya uagĩrĩrie na tũnyama ngũgũthakega ĩrĩ andũ a. Okere. Na kuona sana Nyeri County Ambassador wa Isaac Ngige. How are you doing? Mika Njogu na kuona sana Jora Muburo na kuona sana Jora Muage Komba, good morning. Mahenire, good evening. Elima wango dhara. Twende. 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 Ogu. Shwa. Twende sana. Wacha usikie sasa maneno yake. Yeah. No tuthiĩ tũgũthiĩ gũthiĩ. Eh, pio pio. Tuthiĩ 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 tuthiĩ. Eh. Tagũa. Na thĩ nĩkĩagaga mũtegiĩ rwa gwĩcũtha rũtikĩrĩ ruo. Mũgũnda wakũra mwarĩ wa maitũ wambagĩrĩria na rũtere. Na mũgiti ndakĩagaga rũmaro menyage ũguo ĩwacogotha thĩ nĩ kwĩgũthĩra. Watuĩkire wa nyina na ndumaĩ ũgĩtuĩka ndũgakinya tene. Na cukuru mũtirĩ thitima-ĩ ngakĩrigwo mũthomaga nakĩ. Ningĩ kwanyu kekwagĩire arimũ ao bataimu-ĩ na ciari matirĩ mamenyithio. Shama. Okere. Nyaga mwana ito. Ndirikana wĩbomu ya mbere na mĩaka na rũgendo no rũu. Nĩ mũrutwo ũrĩkũ wa mũirĩtu ũinũkaga ũtukũ thaa ithatũ. Na twagwĩtia riboti homu ya mũrutani ũhiũragia ũhoro ta kĩbĩri. Ũhoro ndumataga ta iria-ĩ menya ũthiaga ta rũhuho. Ũtigagwo na ndakĩa kambũi ũtũhenagia atĩ nĩwe ruoyera. Na twatuĩria tũkona iera rĩrĩa ũrutaga-ĩ nĩ kũingaingĩra mĩciĩ ene. Kũingaingĩra mĩciĩ ene. Etagwo Mũcimo wa Njeri. Show ĩrĩa tũrakũrehere ya gũtigĩrĩra nĩ twakũnengereria Christmas moto sana. Mwaka wa mbere kwarĩ mwĩhoko-ĩ atĩ wahota gũgĩthoma. Nginya ona baba kĩendia cia citũ-ĩ ndakĩambĩrĩria kwendia mĩtaro. Gĩcokere mĩgũnda thikũ ici ti mĩoneki-ĩ ĩragota ndũma cia mwanake. Ndĩrona ũgĩkĩra nguo njariĩ na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca. Karĩngĩ gĩkĩ wona njĩra-inĩ tondũ ũthiũ ũgĩthũraga mata. Ningĩ atĩrĩ kaĩ irio ciothe irakũiria ngoro-ĩ na no iria tũtũire tũrĩaga. Twende, twende, twende. Sawa mũgithi. Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra. Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra. Twatũra tũrĩaga ngima na imene ũndũ waku. Twatũra tũrĩaga ngima na imene ũndũ waku. Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome. Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome. Salome wa Fresh Meat na kuona sana ndani ya nyumba tena sana. Yeah. Shega wa nyina wa mokuha chansi manji. Mase wa makeup. Twende. Itaikaye motherboard na kuona sana motherboard wa makombo kina kuona sana. Twende. Elima wago thera. Twa. Shwa shwa. Githongo na kuona sana Rock Ruth na kuona sana Shega wa duthi wake no. Andrew Sofla na kuona Jen Watiko wa Sun City Ball kwa Gans Mawito. Shohi wa Idha na kuona sana Mark Adams yende sana. Geshohi wa Stare. Ya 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 ya. Oshio bodo. Oshio. No mama ro amashi amado na juga ni sorry. Tondu nienda kumenyithĩtie atĩ nĩndĩrathiĩ ng'ambo nĩ marũa makorire ũrateite arĩirie ndoiga nyandĩke raini cio cierĩ we mũndũ ũthome ũthaithe ndũgecirie ũru tondũ ti kwenda gwakwa nĩ watho kuma wĩra-inĩ na ndikĩrĩ maingĩka. Na kĩangĩ mũnyendio gĩciria atĩ niĩ ndigacoka ndĩ tũthiko tũnini niĩ ndathiĩ kothi ya ũini wendo akũcokerere maithori macio mothe ũrarĩra macoke kĩongo ũrata tũtitiganĩte nĩ gũkorwo gakena niĩ ndaheo madaraka mahĩtia kwaheri. Bicara twahũrirwe rĩo haha ndĩriganĩire ũrata ndĩkĩnyuma ikue nĩguo niĩ ndamerora mwendwa ĩkahoreria ngoro onaga ta twĩ nawe mĩario ĩrĩa twatĩmbire twĩ nawe kahiga igũrũ geragia kũmĩhingũrĩra nĩguo wandirikana ũgathirathirwo nĩ kĩeha wahĩtia kwaheri. Shamara. Ndũkanariganĩrwo nĩ mũthenya wa gũcoka ũgoka kĩwanja kĩa ndege na kana karĩa kanyu ndatũmaga tũkĩendana ũnjigĩrĩre thũmbĩ ndũreke tũtigane niĩ ndigatigwo nĩ ndege na nĩũĩ atĩ ti matatũ atĩ wona kura niĩ ndĩkũgua kĩhũri mahĩtia kwaheri oiye Ũcio mũndũ. Ũkĩra. Wokera. Wagare wa mwalimu Loita wa wango inakuona sana. Anthony Mora nakuona sana. Aizo wa Boston. Sana sana. Mae matare mangu tega matoiwe mangu etokaga ngwere ogitwa iroto ndukana twe na itwa muiretu ne waku utamuikĩtie irĩkanwa itirenda. Sha. Sha. Mwendwa aririkana we ikiroto na ruga na imera na ũhũra mwendwa waingũka kwanyu na watu acio ti ũndũ nĩ kanua ndĩrarĩa akinya na mũtwe mũĩ nĩ magũrũ. Ũkĩra na kuona sana Pesh ati co-host wako ameenda wapi? We co-host kende more twende. Indo ciana ngwĩre itirĩ ndokeirwo nũ na irio hĩu mwendwa ngwĩre citiumaga mbũri no gũkorwo tiwe ndathimĩirwo thĩ wakwenjera gĩũka inĩ wa mwohage. Bogas wake digiti na kuona sana ndani ya nyumba. Nyarata kwa oyethimbaga na ndiure Ndeiraga na ngoro ĩ macini wakwa ĩ ngĩriganĩrwo atĩ no niĩ nyiki thĩ no ĩ na rũtuku rũmwe rũtiraragia mwaki. Wokera. Wokera. Ndekeinde mwĩrĩ arata kũrigwo nĩ kũru ndatonyire mbathi niĩ ndaigua yanĩrĩrwo ĩ ndaniorĩtie wega ĩrorete na kũu ĩ kĩndoria kagundo na gwitũ nĩ Mũrang'a. To nĩ Mũrang'a kangĩma ũtihũraga waipa. Ndirĩ ũndũ ngũtua mwendwa areke nyinũke gwitũ tondũ ma ndĩraigua niĩ ta ndĩretwo na nyũngũ ĩ ya Mungu ni mengi ajulikani ĩ gũkĩkagwo irima ndũkanoiya njakwĩrĩte. Regina, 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 Regina. Wokera. Twende. Twende. Shomana. Washaria wa smoky. Twende, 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 twende. Shwa. Bravo. Oh, nyaga kaba. Ngarera ngona taingĩruta muoyo ndaririkana kũrĩa ndakũrutire Marion na wanjambithia itũra na mĩtugo mĩũru nyũmba yakwa gĩtua bũthini ya mapenzi ngĩkua rũni wĩra-inĩ ngĩkũigĩra nduka Marion ciothe mwaria na arata ngoga kĩgunwo nĩkĩ. Choroma sana. Gĩkũyũ oigire mũcarĩ ũrutagwo ndũũ-inĩ ongerirwo tiga icera oiga nĩ wamenwo Marion na nĩ ũĩ mwere mwego menyagwo na ngetho ngĩthiĩ kagumo-inĩ ndionaga gwa kũhĩtũkĩra ndĩkuona nderĩrio nĩ arata ndigagwo nĩkĩ gĩtũmi na ngĩmangeithagia mũcaimo na ndirĩ ndamona waĩ ũcio mondo ũcio mondo. Twende. Yatagwa mũcaimo wa Jerry thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na wa Views. Sasa ririkana njĩra kũnengereria mbeca thĩinĩ wa paybill namba ya 525241 kaunti nĩ mwandĩke rĩtwa Inoro mbeca wĩkĩre nĩ igana. Ndiyo sasa eh? Eh? Njeri ndume wone mũtumia wakwa akĩũra ndamũkorerera nyũmba kĩoha mĩrigo akĩathi na ndageria kũmũthaitha ndarore nganjaria nĩ irumia ngĩnyũragia ndĩ mũndũrũme ona kũna kama gũikara maitũ ndũkeũthaithĩre hihi nĩgũgũconokera. Maitũ Ririkano gĩũka gwakwa we wokire moko matheri nginya nguo ya gũcenjia waheagwo nĩ arĩa maitũ na niĩ ngĩhinyanĩrĩria tũngĩra ngima na kĩng'ong'ore kĩrĩa ndona tũng'ore kĩmwe tũkaiga Ngai ateithagia wĩteithĩtie cikaigana cia kahinda. Waĩ. Ũmũthĩ karĩrĩ. Yeah. Shwa. Kana wale wako kendano keringirwo na ria matendaga kuona mendaine nĩ ũndũ wa wĩru. Marũa maingĩ nĩ makĩũratũma, marũa maingĩ nĩ makĩũratũma, na wendo waku nĩ nĩndoiganirie kuma rĩrĩa twarĩ kauti. Ona waku nĩ ndaiganirie ngeriganĩrwo nĩ kuma rĩrĩa twarĩ kauti. Ndigĩtũra nacio gago ndaiga tũgĩcanwo tondũ mwendwa ndariganĩirwo ũka Wamotu wa Kajairo na kuona sana Moshero Teita wango inakuona sana Katambe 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 Teita eke ya madhabodu jenu watiko wa sansito wa manyau na kuona sana Makadams na kuona sana Eta kwa Mosaimo wachieli Team Loyal Family na waona sana. Reke tũkũrie mũcaimo watũtũma kanyenyainĩ tũkũgĩrĩre kairĩtu. Tũconorire nĩkĩ nĩ matiko mũconora. Ndonire niĩ ndingĩhota indo icio ciothe iretio nĩ ithe wa kairĩtu kau kwaria ma wahũrirwo itu na gũtiarĩ mbura mũthuri ũcio iga nĩ noru kaya kiugĩte gĩthĩnjwo. Kĩndũ kĩa mbere twarirwo ũtware mwatĩ na rika na Kenya gĩake kĩambakĩu coke ũrũmĩrĩrie njoi ngũria niĩ njoi yanjũrio naigua ithuĩ tũtitũragia niĩ no ndĩmũtwarire maendere meigĩrĩ ruonete we nĩ ũkũruona nake nyina mũmũciari ngoi ĩrĩa mũirĩtu atuire nayo no nginya gĩtware. Ũria wĩra nĩ kũruta nyamĩkwa arĩ ũcũe mũirĩtu arĩithirie mbĩa na hangi no nginya ũrĩhe ona kaba airĩtu arĩu matirĩ na mĩracĩrie ithe agũtha cuba agatuĩra matagĩtũ ũyũ ekũgũrwo gĩtene ti arĩa moyaga ta ngima ningĩ ndwambĩte kũmenya nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ. Twaiguire ithe nĩ mũmbũi atĩ wa mbarĩ ya marigũ rika nĩ wakĩiyũ mwĩrĩ matiakagwo macũrũ ngũria hihi nĩ mwĩthaga nethaga tũtigũraga ona wa mbarĩ ya iregi ona kana ica gĩtumbĩ athũngũ no matũraga na matirĩ mĩrĩga kiugo nĩ wendo nĩ wendo ũkũmũgũ. Mteiro toroane na mtari ingethome mtera andu karũĩ mtĩ-inĩ wega wa mtothe wathire na rũmtũ niĩ wanje mteri ngĩtigwo ndĩko mteti. Wanjĩri mtire nĩũgũka na ndũmtũnge ũkĩndugi mtiria ciakwa cia gũita mtanga na magu mtuta marĩ ma nkũhomtoe na mũce mtere warĩ wa gũkomtoka. Nĩkĩ kĩe mtega ta ndari ya mũmtũndũ maikara mtainie andũ kametha mtainĩ mera na mtage haro haro na mtari nongage mtokuge gatotigi mtani. Mwendwa wa mtako hĩnje na ndũga mtakue nĩ tũgũmtũthiĩ rũgũrũ rwa ngamtari tũkaũmtũrwo mbica yakĩre mtengo tũmĩiga mtage mbetwa-inĩ yorĩ mtĩre. Ndũgathe mteke mũndũ tarĩ kĩmtendo mũndũ ta mtarĩ kwĩra nĩ mũige mtĩre ciumaga ithũrũ kwĩra irĩ ndina mtangie ciakinya mtathĩ mũndũ iga iria mtago. Ndaria mtama no nyina wa mũmtũndũ ũmenya mtaga kĩrĩa mwana rĩ mtĩire oya gĩmtĩra ũnitarĩ wĩ mtĩra ithirĩ mtĩrwo nĩ mathĩna ma mtaingĩ. Agetombo Simon. Yeni. Nĩ gĩakũu. Ndaria mtama no nyina wa mũmtũndũ ũmenya mtaga kĩrĩa mwana rĩ mtĩire hoya gĩmtĩra ũnitarĩ wĩ mtĩra ithirĩ mtĩrwo nĩ mathĩna ma mtaingĩ. Twende. Yeni. Mwanake ũyũ watuma ndũgũ na mũirĩtu ũtatuĩte itua kana nĩ ũgũkĩmũhikia wambe ũtuĩrĩrio mũciĩ wa gũtuma ũthoni ndũkanacoke kwĩrira retha thita ndũkanacoke kwĩrira retha thita. Agetombo Simon. Asante kwa kutazama. Yeni oka. Mũndũ wa kũra ndagĩtũngaga wa ndũgũ ndĩkiuga ndĩrakũiyĩra na ndũngĩmenya ndũgakenio nĩ thũmbĩ na nduonete mwene ndia ndiku nĩendaga gũikio kamũtĩ ngoi ndia ndiku nĩendaga gũikio kamũtĩ. Oka. Mark George. Oya tongore wa mũgithi. Kũrĩa aciari matuire thoni nĩ biacara wambe ũtarĩrwo gĩthomo kĩa mũirĩtu ũcio ikĩaria na inyuĩ nyũmba yakwa ĩtarĩ ndĩku na kũrĩa mũikaraga inyuĩ nĩ gũkombora andũ aitũ na kũrĩa mũikaraga inyuĩ nĩ gũkombora. Twende oka. Yeni. Nĩtwĩrĩgĩte ũthoni wa mũrata wakwa tũgĩcokithio na indo tũkĩona na kanua tũtwarĩire ma mũthuri ũcio ngiri igana tũkĩũrio kana mwarĩ athomire na igana andũ aitũ tũkĩũrio kana mwarĩ athomire na igana. Yeni. Asante sana nakwambia. Ni Mũgithi Live. Wĩũria kana 100,000 nĩ nyoneki nĩ kũrĩ ũtarĩ wanyita ciothe ciĩ hamwe na rĩo ũrĩ nacio tũrageimbĩte ikeno ona maitũ aracĩrio niĩ ndĩ mũgima ona maitũ aracĩrio niĩ ndĩ mũgima. Asante sana nakwambia mambo ni live. Fitawaga Tanga I see you. Yeni. Athuri a rĩu mendagia mwana na ithukia wonwo arurĩte gĩthithi wĩkĩnji igũrũ ũkamenya kaumĩte royal family akoiga na ngoro rĩu kũrĩa na gaciko akoiga na ngoro rĩu kũrĩa na gaciko. Yeni Mũgithi Live. Asante sana. Yeni. Wathiĩ ũhĩnjĩte ũkamba kũrio kwanyu nĩkũ ũgacoka ũkorio kũrĩa ũrutaga wĩra amera nĩ biacara makamba kũng'otha magakunyana makoiga mwana nĩ ora magakunyana makoiga mwana nĩ ora. Mark George, twende hapa. Yeni. Hapo sasa. Igwe kita. Warĩ mũirĩtu wetagwo Cikũ Kanini watũire gĩtota komba kũhingũra rĩa Mathaithi. Cikũ atigĩtwo ge kairĩtu kanini aciari ake mo marĩ erĩ marĩkia gũkua na mũtino wa bara-inĩ marĩ thagana tata wa Gĩkũyũ nĩguo atarerage akĩmenya nĩagĩa na mboga gũkũraga wĩra. Asante sana, thank you nĩ Mugithi FM. Asante. Wĩra kwĩna rwĩkĩrirwo ndomaga ona mwĩrĩ wa aciari ake ũteithĩte nyama akĩmĩkĩrwo mawĩra makũrutaga makũheaga ngũrwe irio hamwe na ngũkũ na kũmba nagia matumbĩ marĩa marĩkia kũrekio. Joy wa Macharia. Ciana cia ngathe no itirĩ wĩra irutagia wĩrirwo gatahe maĩ no tie mĩrĩo nguo citũ cia cukuru akore irĩ theru na indo iria tũrarĩrĩire waikumutho na ciaine wĩrore nacio kana iane mwaka mũe. Twende. Sha. Sha. Macikwathomaga na thĩna na kũingatagwo waga kũrĩhĩrwo bibi akarute wĩra ona thoma kĩingatagwo agoka namba ĩmwe tata akaigua ta kwĩrĩa okra ciake cingĩcindwo nĩ thoni ingĩ nĩ mũndũ ũtoire rũru-inĩ. Sha. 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 Mũndũ ũcio mano akenagia tata wa Cikũ wa ciana ciake gũcindwo kĩmathomo-inĩ na ng'ong'a hiũkoĩga gatemaga mwene ndeciririe ũrĩa ngĩruta Cikũ kanini gũkũ thĩ tondũ wa wĩiru mwana wa mwarĩ wa nyina. Wairu. Sha. Agĩetha thumu wa mbĩa orage Cikũ agĩkĩra irio-inĩ ciake akĩiga kabati agĩthiĩ cukuru akĩmũhoera rũtha akĩmwĩra thiĩ agatuĩre ng'ombe mabebe ndaraji nĩngũrugĩire tũirio twaku twĩndiro. Sha. Agetwo Musaimo. Arĩkia gũthiĩ mũgũnda nĩaterangĩirwo thaa cia ranji gĩkinya ataimĩrĩte wendi wa mũndũ aratakwo atigwo wa Ngai ciana ciake nĩcio ciakinyire kabere makĩona tũirio ndiro makĩhaka ta mũgathĩ. Sha. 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 Ũrĩa wenjagĩra mwana wene rĩriku ĩrĩte nĩ gũkũgwa ciake ikagwa kuo gĩcanjama kĩarĩ itũra-inĩ rĩa Mathaithi mũtumia ũcio oigaga mũitarĩ mwĩtĩkia akiugaga ũi ciana ciakwa nĩ maniga Siona renge. Yatagwa Musaimo wa Jen. Ndani ya nyumba tena sana. Mugithi wa Inoro TV. Heri. Konyore. Sha. Oka. Shamara. Twende. Tagwa ithe wa Cikũ. Nyũmba ĩno ya Gĩkũyũ na mũmbi ũkaitoria igĩrĩ tondũ maronana andũ nĩ marĩ nduĩrĩro na itarĩ tarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe niĩ Mũcaimo ngũikia maitho ngona gĩgĩthĩa njeka. Sha. Sha. Nĩ ngumo ya Gĩkũyũ harĩa mũkũra wa Nyagathaka mũkũra ũcio watũire ũrehaga mbura Gĩkũyũ-inĩ ũiĩ nĩ wagũire ona ũngĩikia maitho bũrũri ũyũ mbura nĩ yaregire na riũa rĩkĩũmba bũrũri. Okera. Agĩkonyora wĩra waku nĩ kũu akĩhũni kana wĩinũke. Hua. Twende. Nĩendeire rwĩmbo Joy. Ngaikia maitho ũnjĩre mĩgumo na mĩtĩ ya ng'ondu ĩndĩ wacio nĩ ciameire mĩtĩ-inĩ ya ng'ondu kanitha iria cia tene na mũgĩota mĩtĩ ya ng'ondu Tũkĩra maitho tũrĩ anini menya-inĩ kĩrumi. Mũkui ndarĩ kũndũ athiaga ona rĩrĩa tũkũhĩtia. Mũtigeciragie atĩ andũ acio akuo matiratuona. Na kiugo kĩanarĩkia kuna kanua gĩticokaga. Ona twathoma tũmenyage atĩ kĩrumi kĩrĩ o kuo. Hapo sasa. Twende. Sana. Eh? Hapo sasa eh? Hapo sasa. Eh? Mwateire gĩthegethi gĩũkĩra nĩ ũndũ wa kĩbiriti. Mwana warĩ wa guka na mĩatũ yake mũgĩcina. Rĩrĩa cũcũ mũkĩ wĩna mũkĩruga nayo. Mũrarĩo nĩ kĩrumi nĩgũthũkia indo irĩ mũgamo. Wathoma thomoka ngwĩre gĩtana itana. Ciana ciaku irakua ota ng'ombe ndwaru mũrirũ. Nyũmba ririkana harĩa watereire makinya. Gĩtunya mũhĩrĩga gĩthaka na kĩrĩ mũgambo. Yeni. Hapo sasa. Wake ho ni mwana witũ. Twende. Itanĩra rĩ bata ndũmagĩta na wanyua wakindĩ. Rĩrĩa me njohi-inĩ nĩo ndanyuagwo nĩ iũĩ. Ũmũthĩ ũkaihũna gaicũkũrũ maragio kĩmwe. Rora ihĩĩ icio wone kĩo anake. Yeni. Yeah. Na waririkana tena Johnny Jage ndani ya nyumba tena sana. Shwa. Itanĩra rĩ bata ndũmagĩta na wanyua wakindĩ. Rĩrĩa me njohi-inĩ nĩo ndanyuagwo nĩ ihĩĩ. Ũmũthĩ ũyũ ũkaihũna gaicũkũrũ maragio kĩmwe. Rora ihĩĩ icio wone ikĩo anake nake. 1 2 3 kamata. Hey. No wakinya waya. Gũtirĩ kinyĩtwo. He mũndũ wakinya waya haha. Waya ĩyo nĩ ĩtige gũkinywo. Tene woe kanya gaka mũndũ gwĩtwo Musaimo wa Njeri. Au. Chunga yo, chunga. Twende. Reke ndĩmwĩre nĩ kũrĩ ũndũ na hĩ na nĩ kũrĩ iregaga mĩtheko. Na mũrega kĩrwo ndarega kĩhetwo mũndũ nĩ arũmie ngothi yake. Andũ me maũndũ na nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩcaria kũna wage anja. Waigua gũkigwo mbu nawe tiga kuga ũtamenyete gĩtũmi kĩarũa. Waigua ũyũ nĩ mũici nawe ũgathiĩ kũiya. Waigua nĩ mũgũthi nawe ũkagũthe. Waigua nĩ kauci nawe ũkause. Waigua nĩ mburũka nawe ũkaburũke. Na mũgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ. Chini kwa chini wewe. Chini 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 chini. Aya aya. Andũ aingĩ mamenyerete kwĩgerekania. Wona ng'ania arĩ mũrĩu ũkararama. Na rĩngĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Hapo sasa. Kaba waritaya na nĩ handiceki na wakaritaya mũiganane. Angĩaka yahiga ndũkĩrara toro na wokaria yaku ĩgakwama. Yorimo. Johnny akomba rũni ũgathiĩ gũkomba na ndũĩ wega ũkarĩha atĩa. Johnny agũra ngari ũkagũra yaku ũkiugaga ndũngĩthiĩ na wagũra. Waigua ũyũ nĩ mũici nawe ũgathiĩ kũiya. Waigua nĩ mũgũthi nawe ũthiĩ ũkagũthe. Waigua nĩ kauci nawe ũgakause. Waigua nĩ mburũka nawe ũkaburũka. Na mũgerekanio nĩ warĩire ciũra. Twende hivi, twende hivi. Wamwanake wona ng'ania akĩnyua ngwai. Tũtige kwĩgerekania nĩ ũgũte mbaũ. Kana maro indo nakĩo kũrĩre njera. Tiga nĩ ũkũgũrũka. Ũkĩona mũthoni aramĩtwo pici na wokaiga ikũra Wambo boto. Agĩkĩra mini tondũ arĩ na ikere na nĩguo hĩnjĩte ũkĩnyua. Twende. Ũkĩthiĩ gũcera kwa nyina wa Roici ũkore buriji nĩ ndiamu. Ũtukũ ũcio wothe ithe wa Gakenia nĩ matangĩkoma na thayũ. Waigua ũyũ nĩ mũici nawe ũgathiĩ kũiya. Waigua nĩ mũgũthi nawe ũthiĩ ũkagũtha. Waigua nĩ kauci nawe ũgakause. Waigua nĩ mburũka nawe ũkaburũka. Na mũgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ. Chini kwa chini. Chini chini chini. Wewe anguka nayo, anguka nayo bwana. Mũtumia ũyũ ndũtiga kwĩgerekania. Kĩrĩa wona kwang'ania ũkerirĩria. Mũkarara mũkĩrũa na mũthuri. Ũkĩigua kĩrothi Makĩhũra mũka na wokanjia waku na icinga. Ngai. Na rĩngĩ nĩ mũtu mamegwetereire kĩũria magĩkaruta mũrera. Ũkĩona mũthũngũ ehumba ikonia na nĩ mũgũrũki ũkĩnyuayo. Enjwo na kanyoi na wokang'ũrũtwo ũkĩraga atĩ nĩ vaconi. Mũrimũ. Waigua ũyũ nĩ mũici Nawe ũgathiĩ kũiya. Waigua nĩ mũgũthi Nawe ũgathiĩ ũkagũtha. Waigua nĩ kauci Nawe ũgakaushe. Waigua nĩ buroka Nawe ũkaburoka. Na mũgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu anguka na Wewe. Masaimo. Mambo bado. Wana mũndũ etetwo ta nyoko ngurumanie akembota maguta ta tumia mĩkondi na rĩngĩ yenjetwo nĩ ũndũ wa magaturo Turo. Weluo jia jia kama thokongo imatho njaga nyathini tũpũndici Anguka nayo. omera weche moricho mag pinyni imadho kong'o to odi onge chiemo Joya, joya, joya igoro. Hey. We. Au njiguaga ũkiuga joya. Wa Macharia. Gũkũ nĩ kũũru. Nĩ gwakanire. Wona mũndũ anyetwo ta nyũngũ ngurumanie akĩhaka maguta ta tumia mĩkori arego shama sham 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 mwena wa Macharia ehumbĩte hipster na nĩguo ahĩtĩte akanyua Ũka. Mũigua wa Macharia nĩagucagia ngwai na nĩ mũgũrũki ũkanyuayo. Waigua ũyũ nĩ mũici Nawe ũgathiĩ kũiya. waigua nĩ mũgũthi Nawe ũkamũgũtha. waigua nĩ kauci Nawe ũgakausha. waigua nĩ buroka Nawe ũkaburoka. na mũgerekanio Nĩ warĩire ciũra. na kũu kũngĩ chini kwa chini wa Anguka nayo baba, anguka nayo. Baba, baba, anguka nayo. Anguka nayo. Anguka nayo. 1 2 3 kamata. He, icio cia anguka nayo. Ithe witũ wamenyeire kũ cia anguka nayo. Ndingĩtiganĩrio thĩ kĩhĩtũkana nĩ ndigwo na thutha kĩhĩtũkana. Ĩno we kanya gaka wendithirie andũ Christmas ũgeithie andũ maigana ũna nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo my co-host nake atwĩtĩre mũini ũcio ũngĩ ũroka. Rĩu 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 nĩ kĩai ndĩmwĩre niĩ nyũmba ĩno itũ gũkũ ũraigua nĩ mũgithi mũgithi arĩ ndumo ndumo ndamwendithĩria Christmas njega na mwaka ũrĩa twerekeire mweru nawe nyina wa Njeri na gaceri wakwa ndamũgeithie inyuothe harĩa mũrĩ inyuothe akĩangũ wa maitũ kama witũ reke njuge ona ndingĩhota kũmandĩka hamwe na mũndũ wa maitũ nĩ andũ aingĩ mũno ekuĩte ndĩmageithie ndamageithie na nyĩmbo. Ĩ ma piũ piũ. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtanakĩnjigua kana tiguo? Ĩ nĩ ma. Na twakena mũno makĩria. Hĩndĩ ngĩmwambatara rĩ Ĩ. ũkethe no ndahoya ndacũnga mũhera nĩ homa ĩto ya homa. Don't worry, dad. Yes, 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 Ũguo tiguo yes. nyinaga. Nĩ tũĩ nĩ ũringaga ndaci biũ. Wega, wega. Mwena ũcio ũngĩ kĩmwana kĩu gĩtagwo gĩkonyore. Yes sir. Waigua ũyũ nĩ mũici. Nawe ũgathiĩ kũiya. Agakonyoro. Waigua nĩ mũgũthi. Nawe ũkamũgũtha. Waigua nĩ kauci. Nawe ũgakausha. Waigua nĩ buroka. Nawe ũkaburoka. Na mũgerekanio Nĩ warĩire ciũra. Copycat, copycat. All right, thank you muno. Asante sana. Joyce. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Joy wa Macharia. Thank you mũno baba witũ. Nĩ tũkwendete mũno. No nyende na kĩũria ingĩenda gũkũria ũtanathiĩ. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo wĩ relevant mĩaka ĩyo yothe ndũrĩ wathira every time ũrĩ o young nĩ ũratwarana na ũrĩa mahinda mahana thiri ĩkoretwo ĩrĩkũ baba witũ? Ti ũndũ mũnene atĩ kwagera ndĩkĩrĩ mwega gũkĩra andũ arĩa angĩ othe ĩ. Ĩ. No nĩ njĩraga andũ mũno wenda gũtũra wega ikara maica maku. Alright. Mwĩra nĩ niĩ ngũigaga na mũtaratara. Asante Gũikara sana. maica maku, gũikara maica maku nĩ gũkorwo atĩ tiga wona ng'ania athiĩ na mũraũ mũnene ũgatinda ndũngĩkoma mũndũ akanyũmba igana mũitĩre ndũkomaga gũtinda ũkĩaria ndeto ũgũkua na ihenya. That is true. Tiga ikara ta thũngũ akorwo wĩna ngiri ĩmwe na nĩyo Ngai akũhotithĩtie ũkorwo nayo iganĩre angĩkorwo gwaku nĩ kũrarĩo tiga kwĩrirĩria ũcio wĩna mamirioni iganĩre na ngiri ciaku ithano ũgũtũra maica mega. Thank you. Andũ marĩriga kaĩ mũndũ arĩaga kĩ? Ikara Asante. maica maku. Twakena mũno makĩria Asante baba sana. itũ wathiĩ ũngeithĩria Cirũ mũno sana sana ũndũ ũgwĩtwo gĩkonyora ndĩrenda njĩtĩre DJ Mark George nĩgetha niĩ ngĩcokerere njũke nao wapi ndulu. All right, thank you. Thank you muno mwiroreri na muthikiriria kuria uguo Inoro FM na view sasa twi hau na turacokia ngatho na guthi na mbere na kwiyumiriria na kurugama na ithuĩ and of course ni urakimenya wega muno twi mambura ma thiguku na Mark George turagethi na mbere na gukira mathi na mbere na kwimenyerera and we always say don't drink and drive, we need you 2025. All right, DJ Mark George hari undu wekite Meru twende ka wa John Njagi Aha. rwĩmbo rũnjakaga mũno Aha. andũ randĩmũragia atĩrĩ Njagi nĩkĩ ũrarega kũruta video na rĩkĩrĩa rwĩmbo rũrũ Johnny Njagi Wapi nduru. Karibu sana. Ũrĩa warĩ waku Jane, thĩna wa mũtumeire kaburi. Yeri. Ona ndoĩkanĩtagwo Maiko, ũngĩmwĩta tu agatiria ake. Ona ndoĩkanĩtagwo Maiko, ũngĩmwĩta tu agatiria ake. Gĩcoka kĩrekereria gĩko, anungaga kĩara kĩũru mwĩrĩ. Gĩcoka kĩrekereria gĩko, mayatwire nĩ mũthoni wake. All right, thank you muno. Thank you muno mũndũ gwĩtwo DJ Mark George. Karibu sana Mr. Johnny Thank Njagi. you, thank you, thank you, Tũrĩ thank you. atĩĩku mũno nĩ gũkorwo wĩ haha ũguo gwitũ. Thank you muno. Ona nĩ ndanyiha muno. Yes, sir. Twambe tũgeithie nĩ cia Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Ĩĩ. Na ngwendere thigũkũ njega ya Christmas na Ĩĩ. mwaka mwerũ. Ũramĩrĩra kũ? Niĩ ngũmĩrĩra ngamĩrĩra Mwea. Mwea. 25. Ĩĩ. Ũke handũ hatagwo Quiv Ĩĩ. Sound nĩho tũkaringĩra nĩ kĩerũ chwa. Alright. Gĩkũhingũragwo ũmũthĩ Ĩĩ. no Wednesday Yes, sir. nĩo ngagucia ngita. Karibu sana. Irire. Karibu sana Tũigue wega. ũcio agetwo Johnny Njagi. Thank you. Nĩwe munyina tũgũkorwo twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ tuma na mũndũ ũgwĩtwo Mũsaimo baba witũ akorwo atũrĩkĩrĩria haha. And without wasting time ngwenda kũnyita ũgeni one and only the legend himself Johnny Njagi. Wapi makofi? Wapi nduru? Twende kazi. Twende. Johnny Njagi. Ndĩnanire kũrĩa Mang'u ĩ mwena wa Naikuru ngĩtũkana na kairĩtu ndĩmethere ya mbia njagĩkĩamba gũkua ciĩga ngĩkera nĩ wanjaka tũkĩria na tũgĩtua itua nĩ tũgũthiĩ kuona ciari ngĩkĩra mũhiki wakwa o nginya gwitũ mũciĩ twakinya gwitũ kanunga maitũ akĩamba kũmaka akĩnjũria ũyũ nĩ waũ hana ta imegũgĩkĩa ngĩmwĩra maitũ nĩ wakwa githĩ ndwaciarire njamba nĩ wega ũkĩhikia mũndũ mũrĩithie ũyũ mũmenye mũrore mĩtugo yake ndagaũikie ngũnia ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira mũico nĩ atũire thutha ta ndire ĩrĩa ya kĩratũ. Tũgĩkinyũkia kanunga ndoigaga nĩ niĩ Njagi ũguo wakwa nĩ ũrĩ wathi nyitĩtie marikia gũciarwo tene ti kwega nĩguo athuri moigaga ũcio mwana arĩ gũkenga mĩaka ndũcoke na thutha kĩcokia aciari akwa ndundu na arata akwa me hamwe kĩmera ndĩ mĩethere-inĩ nĩ ndĩronire ngatha njikĩrĩria ingaracie ngĩe na mũndũ na ihenya ngĩkĩrĩrio na ngĩtwarwo nĩ aciari akwa tũkaracie nĩ wega ũkĩhikia mũndũ mũrĩithie no mũmenye mũrore mĩtugo yake ndagaũikie ngũnia ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira mũico nĩ atũire thutha ta ndire ĩrĩa ya kĩratũ o ũguo tu. Kairĩtu gakengi wega gakĩrĩka mũkora matire na nyina mang'wa ingatĩtwo nĩ mũrũme nĩkamundithĩtio maingĩ ta gũkonaga arũme mwamenya no kerwo racia tuĩke ũhiki wa kĩwanja Kaenirio nĩ ũthaka ũyũ ngiuma mũthĩnji njĩra ingĩkonia nĩ kĩohwo njigagwo ta makara ndirĩ mbere kana thutha niĩ ndariĩ ta mũbara ĩiya wakwa ndethukio ũguo ndingĩũra rethirĩ kĩikia mũndũ mũrore mĩtugo yake ndagaũikie ngũnia ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira mũico nĩ atũire thutha ta ndire ĩrĩa ya kĩratũ. Wapi nduru? Yeni. Twarĩkia kũrĩa rũracio na mũri ũtanathira Kĩandĩka marũa akiuga ti mũiganu waika Njĩkĩre rũracio rwakwa ndena wĩra wa gĩko Ona thiĩ kwao ngamwaga hithe twandikana muone Tiga nini tondũ na inyuĩ nĩ njũĩ mũtiĩragwo Mwakenio nĩ kĩroto ĩ mũtĩ ũgaciara kĩ Gĩtũrĩa ũhũraga rethi ũteage mĩguĩ tũhũ Mũico nĩ ũkarĩra ũini ũkiuga njage nĩamenyete Nĩ wega ũkĩhikia mũndũ Mũrore mĩtugo yake ndaga ũikie ngũnia Ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira Mũico nĩ ũtũire thutha tondire njaga kĩratũ Agetwo Johnny Njogi. Baada ya Kanunga Andũ a Kanunga wa Binduru na Merry Christmas na mwaka mwerũ mwega Kamuruci witũ njamba ya mũkũrũ ime no harĩa ngwĩraga Yeri Sibo wajao wanoni wuti Oria Kanunga gwitũ Oka. Yeri Johnny Njogi. Eni Oka. Songa Ini ndendete gũthoma oiye-iyaĩ Ini ndendete gũthoma nĩkĩo mami andwarire cukuru Na niĩ cukuru ndiagũaga oiye-iyaĩ Na niĩ cukuru ndiagũaga ndahĩtũkaga igana kwa igana Joy wa Macharia. Mũndũ nĩanjĩraga thoma mwana thoma ĩ Kondo gũko kĩũndũ koraga mũciĩ ũyũ witũ mbĩa Nĩndegete ikeno nyingĩ mwana thome ĩ Wokĩra. Cia karamu na cia mabuku mwana itikanagirio thome Anyitaga ĩ niĩ tiga ũguo ũranyona. Baba. Mwana. Wambinduria njoe gaitũ Lulu. Menya mega matukũ aya no gĩthomo ĩ Wokĩra. Na kawĩra karĩ mbeca gĩthomo nokĩo makĩroragwo Aciari nĩ ngatho nyingĩ ndĩracokia ĩ Ngai aromwĩkaga wega na niĩ nĩngĩmũtirithia ngũrũ Shomora. Ingĩkagĩa mbeca nyingĩ ũiye-iyaĩ Ndikanyarara mũciari tondũ ũcio nĩ ũgĩ wa mabuku Nĩngateithia ciana citũ iria nini ĩ Na ndĩcionie bata wakĩo nĩgetha orona cigĩkĩũhĩge Shomora. Twende. Twende. Nĩ ndendete gũthoma ũiye-iyaĩ Nĩ ndendete gũthoma nĩkĩo mami andwarire cukuru. Nathiĩ cukuru ndiagũaga ũiye-iyaĩ Nathiĩ cukuru ndiagũaga ndahĩtũkaga igana kwa igana Acio nĩ maheni baba. Maheni. Maheni. Igana. Athiaga igana Maheni. Nĩũĩ kũhotwo nĩkĩ Twarie ma. Ingĩkagĩa mbeca nyingĩ ũiye-iyaĩ Ndikanyarara mũciari tondũ ũcio nĩ ũgĩ wa mabuku Nĩngateithia ciana citũ iria nini ĩ Yokĩra. Na ndĩcionie bata wakĩo nĩgetha orona cigĩkĩũhĩge Hapo sana. Harĩ kairĩtu ndendete tũgĩthoma ĩ Getagwo Rosemary Shiko na nĩ niĩ ndakonagia mathabu Nĩtwahĩtũkire wega o ithuerĩ Maheni. Gagĩtwo Bishop Gatimu ngĩtwo Starehe Nairobi Kanunga. Nĩ ndendete gũthoma Oiye-iyaĩ. Nĩ ndendete gũthoma nĩkĩo mami andwarire cukuru. Nathiĩ cukuru ndiagũaga oiye-iyaĩ Maheni. Nathiĩ cukuru ndiagũaga ndahĩtũkaga igana kwa igana Twarie ma nĩ maheni. Wabinduru mbeca nyingĩ ũiĩiaĩ ndikanyarara mũciari tondũ ũcio nĩ ũgĩ wa mabuku nĩngateithie ciana citũ iria nini na ndĩcionie bata wakĩo nĩgetha oro nacio igĩkĩũhĩge. Ĩni nĩ ndathomire wega na ngĩrĩkia ĩ ngĩmenya wĩra wa kũinaga na nĩguo ndĩrutaga wa njikũ no nyende gũgĩkuona na ngĩkwende ĩ menyende kuone rũcinĩ okorwo ndahũrithirie ithukĩ. Nĩ ndendete gũthoma ũiĩiaĩ nĩ ndendete gũthoma nĩkĩo mami andwarire cukuru ndathiĩ cukuru ndiagũaga ũiĩiaĩ ndathiĩ cukuru ndiagũaga ndahĩtũkaga igana kwa igana ndathiaga kũu ndarĩ mũgĩ o ĩmwe o ĩmwe kũnyita ikũmi o tabu ikũmi o tabu nĩ ikũmi nacio iheo rĩ nateithagio nĩ maitũ. Waiyagĩra mwa Kenya wapi ndulu wapi ndulu ya Inooro TV na kata ya Kanuga hapo sasa Kimako twende twende Madai hani majoni njage. I salute you o kũrĩa mũrĩ Igaka Joy mwana kama sheria mwana mwana agetwo Johnny Chege. Asante. Chwa. Oka. Oka. Russia in between. I see you. Okiroko okarucini gatene muno ngithie kwao twarĩrĩirie ũrĩa tũgatũrania ndakinya ũguo ndakorire mwendo mũrakaru ona ngeithi na nĩ cia Ngai matangeithirie ngĩkĩmũria waniĩ na nĩguo ndoka tene ngũmicĩte ona toro wiki ndinakoma gũagũa none guoko kũrĩa kĩhanya gũagũa none guoko kũrĩa kĩhanya kĩhanya. Gonna. Iko kitu. Yonete kalimo gaku muno anagie ni wanduire matuko moru ni kunyarara ikaega au wakacokera hau irenyenje ni mucanduku ambotamacia ati nendie Ũrathimwo kamĩhinya ĩrĩa woyo anjĩra cithiwe mũcemanio mĩcemanio nĩyo yagĩire bata kũngĩra mĩcemanio nĩyo yagĩire bata kũngĩra ada ya Kanuga ĩno haha. Ndigũtuĩte ũtukũ mũru nĩ wahenania nowe wiki ĩraceraga ngoro ya njagĩ rora guoko ũnjĩre ici nĩ thaa cigana ingĩgũthũire niĩ ningĩũkĩranirie na nyoni nĩ wendo rĩo ngũrire ngoro kuma mĩthuka tũhandĩte kamũgũnda-inĩ gakwa ka ngoro handũ hega citũ ciaraga igana kwa igana handũ hega citũ ciaraga igana kwa igana. Orangundia, marakara makauthautha, ithe nonge, Tagwo kanda ya Kanunga. Sha. Nduthiĩte ndongoria ndwĩkĩre kwanyu rĩu matikorie mũgeni okire mamũigo bara na nĩgetho menye ndĩrenda tũgatũranie maica makwa ũyokete na ngakwenda mũno tiga nganja nĩtwĩkĩre mathiĩ makanyone na twarangie ndĩmũinĩre gatitũke ngoro na mamenye ndĩ wa mũciĩ ũyũ na ndikoimaguo na mamenye ndĩ wa mũciĩ ũyũ na ndikoimaguo. Igwe, igwe. Etagwo arume. Mereria gwasa nyingĩ mane wa ng'omana nĩtũtonye akũrĩa mbere tigũkoroka nĩkũiguĩte cukari wakwa tũkĩambatĩra arĩ ũguo nĩwarikana ũigananĩria na maheni matũmĩcemanio wambe ũtige na nĩũkuona icio neto nĩ ũkimakimire nginya mũico acio maheni nĩndakuoera nginya mũico acio maheni nĩndakuoera. Tagwo kanda ya Kanunga. Kono. Ya kuma kũrĩa Kanunga. Maica mega. Iko kitu. Shamana. Rrr. Tagwo kanda. Tũthiĩ, tũthiĩ, tũthiĩ. Utukona tuko mwana wanigenda tumago wa Kenya ekara gya gĩcoĩ ngwekĩra gacĩnjĩria ekara gya gĩcoĩ ũmenye nĩ gwĩciragia. Tagwo bete. Eka bete. Mwana gakareithĩria anĩte ng'ombe igukui tarĩ wereta ngaingĩra wega kũrua gwitũ ekara gya gĩcoĩ ũmenye nĩ gwĩciragia ekara gya gĩcoĩ ũmenye nĩ gwĩciragia. Rĩu mũnjĩtie ona ndarĩ. Nĩngwenda karĩmi ngwĩkĩre. Kana karũrigi njohe. Mbona gakareithĩria anĩte ng'ombe igukue tarĩ wereta ngaikara ndirĩ kĩndũ gĩa kũhũthũire ekara gĩa gĩcũĩ ũmenye nĩ gwĩciragia ekara gĩa gĩcũĩ ũmenye nĩ gwĩciragia. Etagwo kanda ya Kanunga. Ero. Githongo na kuona sana. Rĩu tũrenda ũguo. Oka. Korwo nĩndakũĩte Mercy Mbũri na ng'ombe ingĩoete ngacirehe o kwanyu mũciĩ nĩguo aciari aku mamenye Mercy Atĩ ndĩ wagĩa mũthuri marĩtaga John Njagi ndingĩmamenye ndĩ mũgĩkũyũ niĩ nĩnjũĩ gĩtunywo mwana ikagerio mũgwĩkire Kaũkĩ na mũrandi Mercy Arugĩrwo athuri akwa nyuma twĩre matagĩthũri matonathime twĩ hamwe Mercy Mamenye mũra na mũndũ erirwo ti mũra na iti athuri makĩnyua rũhĩa Mercy Atumia na mwene tonya mbeno ĩrĩ kũneneha. Shamana. Oka. Igua mwago. Wagĩa mwene mũthenya riũa rĩ igũrũ mbũri ithĩnjwo iria noru rũcĩ irumba ingĩ ingĩhĩhagio kwanyu ndige ngumo njega korwo nĩ ndakũhĩte rũcĩ mbũri na ng'ombe ingĩoete ngacireheo kwanyu mũciĩ nĩguo aciari aku mamenye rũcĩ atĩ nĩ wagĩa mũthuri marĩtaga John Njagi ndingĩmamenye ndĩ mũgĩkũyũ niĩ nĩnjũĩ gĩtunywo mwana ikagĩrio mũgũi. Oka. Ona twathiĩ gwitũ mũciĩ rũcĩ nĩkũmenya ndiarĩ itherũ na ndi mũciĩ ndegeragia wendi wakwa nĩũgacĩre rũcĩ kũhumbaga ingano njega ona nagĩo switi ya niĩ arĩa maitũ na arĩa maitũ rũcĩ mamenye nĩ ndagĩa ngatha mũtumia mwĩhokeku. O nĩ wa Macharia nĩ wagũa mathagu. Korwo nĩ ndakũĩte rũcĩ mbũri na ng'ombe ingĩoete ngacireheo kwanyu mũciĩ nĩguo aciari aku mamenye rũcĩ atĩ nĩ wagĩa mũthuri marĩtaga John ndingĩmamenye ndĩ mũgĩkũyũ niĩ nĩnjũĩ gĩtunywo mwana ikagĩrio mũgwĩkire. Yakwa ndĩaikĩirio mũngũ ĩno yarũgire rũgiri. Yathire ĩtuĩte. Yathire ĩtuĩte ndĩetereire. Kaũkĩ na mũratina rũcĩ karugĩrwo athuri akwa nyuma twĩre matagĩthũri matũrathime twĩ hamwe rũcĩ mamenye mũra na mũndũ erirwo ti mũra na hiti athuri makenyua rũhĩa rũcĩ atumia no mwene no nyũmba ĩno ĩrĩ kũneneha. Korwo nĩ ndakũhĩte rũcĩ mbũri na ng'ombe ingĩoete ngacireheo kwanyu mũciĩ nĩguo aciari aku mamenye rũcĩ atĩ nĩ wagĩa mũthuri marĩtaga John Njagi ndingĩmamenye ndĩ mũgĩkũyũ niĩ wokĩra nĩnjũĩ gĩtunywo mwana ikagĩrio mũgwĩkire. Yakwa ndĩaikĩirio mũngũ Amacaria aumire agĩthiĩ na agĩthiĩ arũgire rũgiri Ngai mwathani. Waneanĩirie karatathi ikeno iria wahumire rũcĩ ndirĩ na kanya no kwanyu ngũrehe mbũri kĩanagia arembeca baribari rũcĩ mamenye nĩ wagĩa mwene mũthenya riũa rĩ igũrũ mbũri ithĩnjwo iria noru rũcĩ irumba ingĩ ingĩhĩhagio kwanyu ndige ngumo njega. Korwo nĩ ndakũhĩte rũcĩ mbũri na ng'ombe ingĩoete ngacireheo kwanyu mũciĩ nĩguo aciari aku mamenye rũcĩ atĩ nĩ wagĩa mũthuri marĩtaga John Njagi ndingĩmamenye ndĩ mũgĩkũyũ niĩ Camara. nĩnjũĩ gĩtunywo mwana ikagĩrio mũgwĩkire. Ikeno iria wahumbire rũcĩ Okĩra. ndirĩ na nganja no kwanyu ngũrehe mbũri kĩanagia ndarembeca baribari rũcĩ Mbeca. mamenye nĩ wagĩa mwene mũthenya riũa rĩ igũrũ mbũri ithĩnjwo iria noru rũcĩ irumba ingĩ ingĩhĩhagio kwanyu ndige ngumo njega. Baba nĩ njũĩ ndũngĩruta ona kĩ. Korwo nĩ ndakũhĩte ũngĩretwo nyina mami mũtumia mwene mũciĩ ndũkĩrĩ na iganjo inoru rũcĩ ndũkĩratungata mahiũ na mũciĩ ũkĩiyũire ngũkũ ndũkĩretwo kĩonereria rũcĩ kĩndũ matakĩrĩ itherũ andũ moĩ Moĩ bata mũciĩ. Wapi nduru Mandai hati majoni Njagi. I salute you. Korwo nĩ ndakũhĩte rũcĩ mbũri na ng'ombe ingĩoete ngacireheo kwanyu mũciĩ nĩguo aciari aku mamenye rũcĩ Atĩ nĩwagĩa mũthuri marĩtaga John Njagi Ningĩmamenye ndĩ mũgĩkũyũ niĩ Nĩnjũĩ gĩtunywo mwana ikagĩrio mũgwĩti Ada ya Kanuga Ĩno haha wapi ndulu ĩrĩa yumaga mwaki Sha Wapinduria gĩkeno kĩa wendo Gĩkeno kĩa wendo witũ nĩkĩronekana maitho ngoro yakwa yahorerete o ta guoya wa kagondu Nĩũhete kĩndũ kĩega thayũ wa ngoro ĩno yakwa nduĩkĩte mbaroci yaku ngwaragĩrĩrie mũnyendi Moko mothe na igũrũ twamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe nduĩkĩte kĩenji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka toro ndathiĩ ndingĩwona nĩagomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega ta ũyũ ndirĩ ndona ona ndiĩrĩgĩrĩire kĩndũ kĩega ĩ Gĩkeno gĩaku nĩ kĩega maica-inĩ makwa ĩ mwega Ngai nĩandirikanĩte akayo kĩrĩa kĩagĩrĩire We waciarĩtwo wĩ wakwa na niĩ ndombĩtwo ndĩ waku Ngai akĩona kĩeha gitũ agĩtuonithania na maitho Moko mothe na igũrũ twamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe nduĩkĩte kĩenji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ Toro ndathiĩ ndingĩwona nĩagomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega ta ũyũ Kawa Macharia Ada ya Kanuga Atĩ njũkĩ nĩ ũrũrũ ti kĩga We waciarĩtwo wĩ wakwa na niĩ ndombĩtwo ndĩ waku Ngai akĩona kĩeha gitũ agĩtuonithania na maitho Kĩrĩa ndeithĩire mwendwa kĩrĩa ndoigaga nĩ kĩega ngĩkũnengera nduĩte itua maya nĩmo maica mega Moko mothe na igũrũ twamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe nduĩkĩte kĩenji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ Toro ndathiĩ ndingĩwona nĩagomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega ta ũyũ Sha sha Etagwo John Njagi Kanda ya Kanuga ndani ya Inoro TV, Inoro FM, mwana wa views sasa show hii wito Sha Nĩngũcokagĩria ngatho rĩrĩa ngũkuona na maitho ma nĩ wĩrutĩri witũ tũmĩte tũkinye haha Ndĩrona tũthiĩte wega tũiguithanĩtie mũnyendi korwo watuĩka irio cia nda kwaria ma ndingĩkũhũna Moko mothe na igũrũ twamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe nduĩkĩte kĩenji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ Toro ndathiĩ ndingĩwona nĩagomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega ta ũyũ Kĩndũ kĩega ĩ Macharia mũrigo Rĩu haha no mũnjoyo gĩkeno kĩa wĩthĩ witũ ũhutĩtie handũ hega o nginya mbini ya mũico Reke tũhingie karĩko karĩa twarĩtie twĩ nawe na Ngai atũrathime na tũciare twana tũingĩ Moko mothe na igũrũ twamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩwe nduĩkĩte kĩenji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ Toro ndathiĩ ndingĩwona nĩagomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega ta ũyũ Ndirĩ ndona Ona ndiĩrĩgĩrĩire kĩndũ kĩega ĩ Show mwana Oi Ngai Andũ a Kanuga wa John Njagi I salute you Twende Siwo wajao Thita na ndagĩka Wanoni muti 54 gũkũ nĩ kwa Inoro TV Gasho Bitina, what you doing? Sarame wa Fresh Meat nakuona sana. Ndanyitirwo nĩ kĩũndũ gĩũndũ manyende maitũ ũrĩa wandeheire thĩ ngiuga kwenda kũmakumia ũhotani wothe nĩ waku ĩkai yakwa ya kerĩ ndingĩona ũngĩ mwega tawe wapigwa ũru nĩekũigua wakũmena ndarĩ thĩna nĩngenaga nĩgũkuona nĩkũmenya riri waku maitũ nĩ niĩ ndaigire thĩ nĩgũkuonga ndĩkinyĩire maitũ na makai merĩ Mũndũ akĩmũhe ngiri maitũ ngũmũhe igĩrĩ niĩ nĩwe wandeheire thĩ hinya wothe nĩ waku nyumĩte nyama-inĩ ciaku ngũtũra ngwendete maitũ nginya rĩrĩa ngoima thĩ ĩno wĩ wa goro Mwendwa akĩmũhe ngiri maitũ nĩ ici ũrohe ĩmwe ũheane igĩrĩ. Wekonotire nĩ mũru ndakigua mwago wa rũrũ tondũ aciariri agĩte nĩgetha nduĩke manyanga thogora wake ndũkagwe rĩu nĩ arĩa ũhũmĩte amenya gũciara nĩ kwega ona andũ makĩgũthũra kana mone ũtarĩ kĩene ona rĩa tũciaranĩirwo niĩ ndingĩkwagĩra kĩene wĩ bata gũkĩra taitũ nĩ ũrĩrĩaga ũkahũna na ũkeumba wega maitũ Mũndũ akĩmũhe ngiri maitũ ngũmũhe igĩrĩ niĩ nĩwe wandeheire thĩ hinya wothe nĩ waku nyumĩte nyama-inĩ ciaku ngũtũra ngwendete maitũ nginya rĩrĩa ngoima thĩ ĩno. Neno. Nĩoiki kana nĩ mbeca kana nĩ motoka mwega icio ndingĩtũma ngũthũre no nĩngĩthiĩ thĩ ĩno yothe ngĩingĩraga nyũmba nengĩ ndingĩona mũciari tawe ũrĩ tha na wendo mũingĩ waũkamena mũciari ũcio nake nĩ mũrĩa ngũrũ nĩregua kanyũtũ nĩ rũciaro rũtarĩ tha rũtagakena rwĩ thĩ ĩno nĩ kũrigwo yarĩririe tunyagwo mbũĩ aciara Mũndũ akĩmũhe ngiri maitũ ngũmũhe igĩrĩ niĩ nĩwe wandeheire thĩ hinya wothe nĩ waku nyumĩte nyama-inĩ ciaku ngũtũra ngwendete maitũ nginya rĩrĩa ngoima thĩ ĩno wĩ wa goro Ndikona ũngĩ mwega tawe. kũkũ maitũ nĩngenaga nĩ kũnjiara ngakena nĩ gũgũciara maitũ ngũkũiga ta coba riri waku reke tũrĩa rirũkaga hĩndĩ ciothe nĩ wanderire na rwendo ndiga gũtekũra maitũ ndĩrera Ngai nĩ wega ũtarĩ handũ hegũtura na ndona ũikaire wega nĩakĩrĩ ũrahota maitũ ũigue wega ũrĩa ndaiguire Nĩwanjũgagia wega kĩnjĩraga kira mwana Mũndũ akĩmũhe ngiri maitũ ngũmũhe igĩrĩ niĩ nĩwe wandeheire thĩ hinya wothe nĩ waku nyumĩte nyama-inĩ ciaku ngũtũra ngwendete maitũ nginya rĩrĩa ngoima thĩ ĩno wĩ wa goro Ndikona ũngĩ mwega tawe. waka Joyce igwo mwogo Waka Joyce. no harĩa ngwĩraga Tawo kada ya Kanunga. mwarĩ wa Kagiri Mark George. Kayuna Wapinduru ya Ivoni Kairetu kamamera Maki George kana maitũ Shwa. Ndĩkairĩtu gakwa ĩ ngoigaga atĩrĩrĩ njage nĩngwendete ĩ ndigagũtiga Ona ngarĩra maithori nĩwandũmaga wega ũthamaga ngaringĩka citiwe biũ tũgũtũra nawe ĩ nginya ngoima thĩ ĩno ndũrio wega waku ĩ njugagia ũrĩa ũhana Ũcemanirie tũkĩendana ũkĩacigo ikĩnyingĩra ũraihu waku ũkĩninũkia Njage moto sana. Wewe. Ingĩthiĩ wĩra-inĩ nĩtũtare nawe njiguaga ũru ĩ tondũ wĩ kũraya. Nayo naguo imira kotinagia ndona mĩhang'o na ũrĩa wendete hanene ũmũmicage. Tũgĩtindanagia ĩ ngĩguaga wega horerete wega ĩ ngoro iganĩire. Harĩ kĩndũ kĩa ũtanire harĩ we na ndikerona ũtigage igana kwa igana njage wĩ sawa. Wewe. Ate. Nĩwĩkĩte wega ĩ ngoro ndwega kwenda wautirie handũ ĩ na ndingĩra mũndũ. Sitina wahurũkirie kĩrĩa nenaga ũkĩninĩra ngoro yakwa gĩkũhĩtũkio na irio heu. Ũciarĩtwo wega ĩ ndũkarerwo wega ndũkagĩa gĩtĩo ĩ ngariko gũkwenda. Ona mũtĩ wĩrũ-inĩ ũciaraga matunda me mũrĩo wahutirie mwere thĩinĩ tu hau ndiaragia. Agetwo Johnny Johnny. Wewe. Aya. Korea. Kembo. Mũgũnda ũyũ nĩ igua ĩ nĩwe ndehokeire ngoro ĩno ya igua ĩ hiagĩ ũrĩ wiki. Thiĩte ngagayo ngakena kĩgwa nĩkĩo mũirũ waniĩ njuĩrĩ narĩ kũrũgama we wĩ wa bata. Nĩnjiganĩire ĩ ndirĩ ũndũ ingĩenda ona ciĩga ciakwa ĩ nĩcikũĩ wega. Wĩ wakwa ndigagũkararia wendo ndigagũtukanĩria ona ingĩkerĩrwo mbia wendo ti mbia. Aya. Moto kama pasi. Mũciarirwo kwanyu ĩ ngaciarĩrwo gwitũ nĩ kũndũ kũraya ĩ tũmenyanirie atĩa. Ndayo naguo wĩkĩriga ndũĩkaine kũrĩa umaga ũnyitaga ngoro ĩgathuthĩka ũkamba gwĩtĩkia. Ndakũheire ciugo ĩ ũkamũkenia wega nganjĩraga ũraigua ĩ wĩ ya mũico. Hau ũhutĩtie ndũkarekie wacenjagia ngamĩkĩra kĩrĩa batiĩ nĩwe wĩnakĩo njage wĩ sawa. Wapi nduru wewe? Eri. Osa. Kanda ya Kanunga. Oka. Andũ a Thika Road. Rũciũ tũcemanie Convey Inn. Harĩa kahawa sukari. Tũringe ndaci. Naguo Sunday tũtũngane harĩa Keno Quiver. Tũigĩrĩre kũigĩrĩra. Airia kĩrĩma-inĩ yothe twĩ hau. Wewe. Twende. Ũcio mwana. Ndĩrecia ma nĩwetĩkia ũrĩa ndakwĩraga kwĩgathecwo nĩ mũigua ĩ na nduge ũigego rĩu nĩkĩ wangathagĩria ona kaba ũkĩoririe tondũ wa mami ũrĩa hokaga ĩ ndiendaga ngĩtarĩrio ndathĩgĩrĩirie kĩrũgamo kiuga muto kwĩgaya ũrĩte ũndina ngaingĩra ĩ ambotige mwĩcuno ndonini no anorehera gũtirĩ itĩka iũthũngũ kũringana ĩno ya cũthũ ĩ nginya rĩnjĩta ndari ya cũthũ. Makijozi. Nani mwingine wewe? Ndakwĩra gũkũrwo igego rĩrĩ rũrurie iria nĩ kwega tondũ ona yameria ĩ mbembe ndĩtagwo njui rũrũ rũbakũre rwĩ cama rwendaga ũrarũmenya rũtienda gũkũhunyĩrĩra ĩ mũndũ toĩ rwacika na ndĩkĩrĩirie kĩrũgamo Oka. ũrĩte ũndina ngaingĩra ĩ amũtige mũicuno ndĩrĩ no anorehera gũtirĩ ituĩka iũthũngũ kũringana ĩno ya cũthũ ĩ nginya rĩnjĩta ndari. Kũigĩrĩra kũigĩrĩra. Eri. Kanda ya Kanuga. Oka. Ũko. Teresia chini kwa chini Hatire itherũ ndĩraigua nyambambĩtwo nĩwe ndĩraigua ta ingĩũmbũka rĩu ndirĩ rĩa ũretagwo mĩngĩ mĩngĩ ya mũciĩ matiũĩ nĩ wagimarire ũhana kwacĩ gwĩkĩra ndatheng'ereirie kĩrũgamo iwa muto kwĩgaya ũrĩte ũndina ngaingĩra abotige mwĩci nyonini no anorehera gũtirĩ ituĩka iũthũngũ kũringana ĩno ya njũthũ nginya rĩnjĩta ndari Johnny Njagi kanda ya Kanunga wewe hapo sawa igwomogo utono nĩngĩarĩa mũno gĩgũcoka gwĩtwo ũna nĩguo kĩrĩa yanyũraga gĩgĩtuĩta cumbua gũtirĩ thimo ya gĩkũyũ ĩgatuĩka ya tũhũ nĩririe atĩ gũtirĩ ngoma agamũhoreria ndathĩgĩrĩirie kĩrũgamo iwa muto kwĩgaya ũrĩ mbeũ ndina ngaingĩra abotige mũici nyonini no anorehera gũtirĩ ituĩka iũthũngũ kũringana ĩno ya njũthũ nginya rĩnjĩta ndari Nelly Wito, asante sana Nelly, usinimalizie. Eli ingĩkwa no ngũrĩrĩre niĩ ndanyite maithori na mũndũ wakũnjũria nĩkĩ ingĩmwĩta karimũ kamũndũ arĩraga gĩteke wega ũyũ waimire kũ ona Adamu nĩndamenya no nginya ngĩarumirwo ndatheng'ereirie kĩrũgamo iwa muto kwĩgaya ũrĩte ũndina ngaingĩra abotige mũici nyonini no anorehera gũtirĩ ituĩka iũthũngũ kũringana ĩno ya njũthũ nginya rĩnjĩta ndari Mwana wa Kagiri Oka ati mambo bado. Yeri Johnny Njagi ĩtagwo kanda kanda ya Kanunga wewe Akijet Nani mwingine wewe? Igwa rwĩmbo kabisa Oka Ndotiganĩte nĩtũtiganĩte na nyambura nĩtũtiganĩte nĩtũtiganĩte na kĩobio ndĩraigua menete wendo wake ona ndingĩmwarĩria ndĩraigua menete nginya mũthenya ũrĩa tuonanire nĩnjĩkĩte ũru kũndukanĩria ũkĩna igata nĩnjĩkĩte ũru kũndukanĩria njĩthĩ na hĩu andokoyanĩirie ndiĩkanoraga ta ndĩkũrwe ndĩganyanĩrĩire rũrũ rũgendo ndigĩtomora Yeri ekenamwo moto sana Ndũmũĩkererie mũndũ mũru na ndũiguaga wahanire kĩũra irũga rĩgĩkĩũraga ũthoni wahanire mweri ũrĩ njotũre rĩroragĩrwo ihĩĩ cia itũũra ciroiga woyaga ta matatũ Tũtiganĩte nĩtũtiganĩte na nyambura nĩtũtiganĩte nĩtũtiganĩte na kĩobio ndĩraigua menete wendo wake ona ndingĩmwarĩria ndĩraigua menete nginya mũthenya ũrĩa tuonanire Oka Yeri Nĩkĩkĩoru nawe mũrĩ ũyũ nĩkĩkĩ ũrĩaga kaĩ kũrĩ tutu ethagwo mũnene takoneka wenyaranithirie na maitho maingĩ ũtĩrio heagwo korwo nĩ mũbira ikombe kũiyĩire kwanyu mũciĩ Nĩgĩkũ Tũtiganĩte nĩtũtiganĩte na nyambura nĩtũtiganĩte nĩtũtiganĩte na kĩobio ndĩraigua menete wendo wake ona ndingĩmwarĩria ndĩraigua menete nginya mũthenya ũrĩa tuonanire Yeri agetwo Johnny Njagi njamba ya Kanunga kũigĩrĩra kũigĩrĩra ndakwendete wega gĩthũri warĩire gĩkĩinamu wega wakwa wothe na gĩtĩo gĩakwa ndwakĩonire ndũrĩ mwĩki wega wega wa naguo nĩ iceke ũhũrĩ-inĩ mwarie umagara nĩgagũthomithie Johnny Tũtiganĩte Nĩtũtiganĩte na Nyambura, nĩtũtiganĩte, nĩtũtiganĩte na Kĩambio. Ndĩraigua menete nginya mũthenya ũrĩa tuonanire. Ĩyo nĩ paso. Ũtigacokanwo. Shwa. Gũcoka no ũke na marũa ma cibũ. Na ũtarĩrie wekaga ũguo nĩkĩ. Mark George, twende hapa sasa. Na na Mark George akorwo wa nyumba kumi. Arũgamĩrĩre ndeto ĩyo. Tondũ nĩ anema. A nyumba kumi, no, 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 no. Mark George. Agĩciraga wega. Ũyũ nĩ mwĩkũĩro wa cibũ. Ere Nyambura atĩrĩrĩ, ũkaihũna kwao. Shwa. Mark George. Ngũkanĩtio na ndũraigua. Ndũmana ũkanio koigaga nĩ Kwĩra rĩaigua. Kaĩ we arĩa we watũra waragia ciakwa rũrĩmĩ kũraiha rwakanaga ta mwaki. Moto sana. Mũndũ ta ũyũ ũrĩa ũngĩhũia mwĩtaga kamũndũ tokoina nyinaga nĩnjũĩ maũndũ maingĩ nyanyia kanua ingĩakorwo kĩarie ciakwa ndũkamenya niĩ ndiathiĩte rũĩ maithinga. Moto sana. Oi Ngai. Eh? Eh? Shwa. Etagwo Johnny Njagi. Kamũciare kĩonje Nũraheaga irio. Handũ ha gũciara mũndũ wĩna mũciene waragia mũhaya gatũma menwo nĩ arata no kũhũrithania nĩ itĩria gĩcinga. Mũndũ ta ũyũ ũrĩa ũngĩhũia mwĩtaga kamũndũ tokoina nyinaga nĩnjũĩ maũndũ maingĩ nyanyia kanua ingĩakorwo kĩaria ciakwa ndũkamenya niĩ ndiathiĩte rũĩ maithinga. Waka Joyce geithia rogorogo. Shwa. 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 Makunjo ĩ maingĩ no ndigĩtinda niĩ ngĩaria tondũ niĩ ndĩ busy ngĩruta mawĩra makwa nĩguo ndere ciana na ningĩthomithie wega ndĩcihe mataro ndingĩenda ihane ta ciaku. Oi Ngai. Mũndũ ta ũyũ ũrĩa ũngĩhũia mwĩtaga kamũndũ tokoina nyinaga nĩnjũĩ maũndũ maingĩ nyanyia kanua ingĩakorwo kĩaria ciakwa ndũkamenya niĩ ndiathiĩte rũĩ maithinga. Cha. Cha. Moto sana. Njamba ya mũkũrũ-inĩ we ndũrĩ kamũndũ mũndũ akĩaria ciene nĩerorage Ũrĩa kĩhana rĩu no takoe nginya history yaku. Ndithaithaga mũndũ akinyagia mũikũrũko-inĩ ndiũkahoria ciaku kwa irio kĩmenya ciene. Mũndũ ta ũyũ ũrĩa ũngĩhũia mwĩtaga kamũndũ tokoina nyinaga nĩnjũĩ maũndũ maingĩ nyanyia kanua ingĩakorwo kĩaria ciakwa ndũkamenya niĩ ndiathiĩte rũĩ maithinga. Moto sana. Ah. Nĩ kũigĩrĩra. Gĩkũyũ-inĩ tene mũndũ wa mũhahĩ tawe anyitagwo nĩ andũ akohererwo matharara andũ othe magetwo nĩgetha moneo kĩmundio mũndũ wa mũciene nĩ ta mũrogi Kabakwe. Aũka. Mũndũ ta ũyũ ũrĩa ũngĩhũia mwĩtaga Kamũndũ Tokoina nyinaga Nĩnjũĩ maũndũ maingĩ Nyanyia kanua ingĩakorwo kĩaria ciakwa ndũkamenya niĩ ndiathiĩte rũĩ maithinga. Ndiathire rũĩ. Ada ya kanduga. Ĩno kanda. Makunjũĩ maingĩ no ndigĩtinda niĩ ngĩaria tondũ niĩ ndĩ busy ngĩruta mawĩra makwa nĩguo ndere ciana na ndigĩthomithie wega ndĩcihe mataro ndigenda ihane ta ciaku. Mũndũ ta ũyũ ũrĩa ũngĩhuria mwĩtaga kamũndũ. Tokoina nyinaga nĩnjũĩ maũndũ maingĩ. Nyanyia kanua ingĩakorwo kĩaria ciakwa ndũkamenya niĩ ndiathiĩte rũĩ maithinga. Merry Christmas. Dakika ya mwisho mwisho mwisho. Kamũnĩnjĩre. Maigue mwago. Andũ a kombe kawa sukari tuonane mũthenya wa rũciũ Saturday tũringe kĩndũ. Wapi nduru ya cũcũ? Wokera. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthũya nĩndathiaga gwa cũcũ o kũmũcerera ndakinya ngerwo gacũcũ ndaikara haha cũcũ gacoka na nyũmba kandutĩra ita ngarĩrĩa njamba nini magego ndĩnamo irie kũnina nganeo kĩyũri gĩa coro ngaigua mwĩrĩ woka wega ngomota mũmũĩ. All right. Cũcũ nĩaire rũgano atiakĩrera mi arĩ kairĩtu kanini agĩkarũka icũrĩ tondũ ndiendaga gakũre na ciĩko iria njega ningĩ njũgũma njega atĩ yumaga ikũrĩro nĩakanagia gũcera na tũmwana mũno nĩgetha njoi aire ndĩkanae gũitĩka kanikana thiĩ rũriĩ gakinye mandaka yatuĩke mũkomania icinga cubua ya mũciĩ. Oka. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthũya nĩndathiaga gwa cũcũ o kũmũcerera ndakinya Deno. ngerwo gacũcũ ndaikara Deno. Cũcũ gacoka na nyũmba kandutĩra ita Deno. ngarĩrĩa njamba nini magego ndĩnamo Deno. ĩthiĩ kũnina nganeo kĩyũri gĩa coro ngaigua mwĩrĩ woka wega ngomota mũmũĩ. Andũ a Kano kũrĩa Kuiva tũtũngane Sunday. Kenagĩra cũcũ witũ nĩ kũrera mami arĩ na mĩtugo mĩega ĩrĩa ya mũtũrĩre akĩgana nĩathire ũguo akĩonana na ndadi nake baba akĩrĩa ũkanda njegete agagia agĩta thuri itũra-inĩ makahanda ithĩgĩ mathĩnje manyue gacohi ciana ikĩrathimwo mainũka tondũ nĩ mũĩ thakame no njĩthĩ magĩciara twana tũingĩ na njagi akĩoneka ndoimire hau ndoraga mũtumia ũrĩa Waciarire mami. Ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda Ĩni. ngaigua gũthũya nĩndathiaga gwa cũcũ o kũmũcerera ndakinya Ndakinya gacũcũ taikara. Cũcũ gacoka na nyũmba Deno. kandutĩra ita ngarĩrĩa njamba nini magego ndĩnamo irie kũnina nganeo kĩyũri gĩa coro ngaigua mwĩrĩ woka wega ngomota mũmũĩ. 1 2 3 kamada. Tũtakĩrĩ Ũrakĩinĩte? Baba. Wendo nĩ ta kĩno nyende gũtarĩrio. Baba. Nĩ mũndũ ũĩ ndĩmũhe gũtwo rĩu. Baba. Ndĩmũhe ihinda niĩ ndĩmũthikĩrĩrie. Ah. Kĩrĩa njethaga wendo-inĩ njĩrwo menye. Kĩrĩa njethaga wendo-inĩ njĩrwo menye. Rĩrĩa twĩ nawe sweet ndirakũigania. Rĩrĩa twĩ nawe baby ndiranyotoka. Ĩka ũrĩa ũkwenda na niĩ nĩndakwendire. Ayayayayayay. Ũrĩa ũkwenda Kaĩ na mũciari niĩ arĩ ndagũtiga. mũciari kaĩ arenda atĩa na mwana ũyũ Ngai mwathani mũciari Gũkĩrera. mũciari nĩ ũrerire ũyũ aiganire na njohi yake akĩnyuĩra ndũhenyuo nĩ Mwana athuri ndakũrwo arandigana. Twakena mũno makĩria dadi. Wapi nduru? Ndulu iko ndulu. Mwarega tũine nĩkĩ? Ate- Na nĩ tũkwanjagia. We, Na nĩ we. tũkwanjagia. Ĩ nĩ ũkũmenya ũrĩa andũ mena mundi wa kirithimathi na nĩguo twakena nĩ ũndũ wa gũtũcerera gũkũ kwa Inoro TV, Inoro FM na mwena wa View sasa. Na ndanyiha mũno nani. We are very happy, by the way, Thank you. nĩ ũndũ wa gũtũcerera na twakena mũno nĩ kuona kanda ĩrĩa ndaihu ĩrĩa Ya nyendete Kanunga. ĩrĩa nyendete mũno. Ya Kanunga. Kamũira ngũnengereirie andũ aitũ a kamera ũmonange rĩ, tarora kamera ĩno ũgeithie andũ Ĩno. mamenyithĩre kirithimathi. Niĩ wa mbere ngwendithĩria family yakwa Merry Christmas and Happy New Year. Ndĩ ndĩmwendete mũno na wendo mũnene na ngoro njega, ndĩmũiguaga ngamũigua harĩa hakuhĩ na ndĩmũhoyagĩra mũno. Wa kerĩ, hoere aciari othe thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ ũiyũrwo nĩ irathimo. Andũ a gatatũ nĩ mabasi makwa mothe arĩa mendete nyĩmbo cia John Njagi kanda ya Kanunga, ndamwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ ũiyũrwo nĩ irathimo cia Ngai na wega wa Ngai ũtwarane na inyuĩ hĩndĩ ciothe na tũtũre twendanĩte mũrĩ a bata ona mũrĩ a goro makĩria. Na njoke ndĩmwĩre atĩ thikũ 3 itathirĩte nĩ mũkũigua rwĩmbo rwerũ rũretwo Ũthoni wa John Njagi. Rwerũ cwa nĩ rwa Wow. Wanga. Wow. Yes. Wow. Yes. Wow. Rwerũ cwa tauga cwa. Cwa. Atĩ rwĩtagwo Ũthoni wa John John Njagi. Ũthoni wa Njagi, that is. Kana ũthoni wakwa. Rwetwo Ũthoni. Niĩ ngakorwo ndĩ vixen. Mwana. Thank you mũno Tũcoke Johnny twĩke Njagi. atĩa? Asante sana. Mũngĩ rwanjũria atĩrĩrĩ. Ĩ. Saturday tondũ nĩ gwakĩa rĩ, Ĩ. ndĩrathiĩ kũinĩra andũ kũ. Ĩ, Mabasi nĩguo maroria, ndĩrona mandĩkĩte message nyingĩ. Ĩ. Ngamainĩra harĩa hetagwo Confe Inn Kahawa Sukari mũthenya wa rũciũ. Mũke tũringe ndaci ĩtarĩ ya mĩhehu. Andũ a Kasarani Gĩthũrai tũcemanie Confe Inn mũthenya wa rũciũ. Naguo Sunday tũcemanie harĩa Quiver Keno tũringe ndaci ka aini a kĩrĩma-inĩ twĩ handũ harĩkũ? Yeah? Andũ hau. Ĩni. Yeah. 24 ĩtagwo kĩ? Ĩ, ĩyo ĩyo. Christmas Eve. Nĩwona ĩyo? Twambe tũkinye hau Sunday. Wanjũria thigũkũ ũrĩa ngarĩra we nawe. Ũhana nginya kũnengereria Valentine. Ngũĩ mũno baba. Ũranjũria atĩrĩrĩ. Ĩ. Christmas tũkarĩra kũ? Christmas tũkarĩra gwaku mũciĩ. Acha. Ĩ. Ti atĩa macambĩki meku. Tũkarĩra gwaku mũciĩ. Macambĩki meku nĩ wageithio nĩ mũndũ ũretagwo Maina wa Eldoret nĩ wageithĩka. Rĩa geithĩke. Nĩ wageithio nĩ Chifu wa Njaũ nĩ wageithĩka. Ndageithĩka. Nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Maina wa Ritho nĩ wageithĩka. Piũ piũ. Mũrage my brother nĩ akũgeithia nĩ Oh, wageithĩka. sana. Wa Njoroge nĩ akũgeithia nĩ wageithĩka. Piũ. Ĩ nĩkĩ mataragĩka atĩ. Twakena mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Kariũki ekũrĩa Mwea. Nĩ amũgeithia mwena wa club kĩretwo Quiff. Asante. Sound Solution. Thank you. Na nĩ mũthuri mwega na wa bata. Nĩkuo tũgakorwo mweri 25. Thank you mũno. Thank you mũno baitũ Mr. John Njagi na wagĩcoka mũciĩ ũgĩtũgeithĩria andũ na tũgũkorwo Na mũtũrakũheaga thigũkũ. No mũgĩrĩte mwage kũhe thigũkũ. Ĩ, Tũtingĩkũnengera nĩ macambĩki makĩonaga. Ĩ, tũtingĩkũnengera on air. nengera nĩ macambĩki makĩonaga. Thigũkũ nĩyo thigũkũ nĩyo wauga kũrĩa tũrathiĩ. Ndĩ mũndũ very bright. No tũkĩingĩrie ng'ombe gũkũ. Ng'ombe no ĩkĩgere studio. Ya mũhuko, ya mũhuko. Tũgũbanga gĩtwenda rĩrĩ kĩndũ kĩna hĩa. Kanyamũ kanoru wega. Mũnje gaka mũndũ wa Kanunga gathiĩ kamere maigoyo kwanyu. Ĩ. Rĩrĩa andũ Christmas ĩ haha. Ehe. Wĩte itũra igima. I know. Tũkenanĩre. Thank you. Wapi nduru? Ndulu. Andũ a Kanunga geithĩkai mũno na mũrĩ andũ a bata ndĩmwendete mũno. Kũu nĩkuo njiarĩirwo nĩkuo ndoimire kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Na muthuri ũgwĩtwo Kamũrũ ũcio nake nĩ amũgeithia mũno na nĩ muthuri mwega na wa bata. Thank you muno, asante sana. Ucio agetwo John Njagi. Nĩ twakena muno muthenya wa umuthi, nĩ wakena tuma na ithe show ya magegania, and of course tuma na amazing team arĩa magũtũteithagia gũkũnyitĩrĩra kana gũtigĩrĩra show nĩ njega. Mũndũ ũgwĩtwo Mark George. Gathuri gaka nĩ gathuri kega mũno. Nĩ njamba njega mũno. Ona ndirĩ nderwo ũguo. Atĩ Kagoro. My love, my love, my love, my love. Ĩ, ndũgatũthũkĩrie Ah, DJ sorry. we nawe. Ĩ, ũgĩtũthũkĩrie DJ. Agĩrigĩthũkirie nani. Ũgĩthire kũ? Niĩ ngorwo ndĩ shabiki waku mũno mũno. Number one shabiki. Nĩ njũĩ biũ. He rwĩmbo wambirie naruo ĩ. Mũthuri ũrĩa ĩ. Ah, nĩ ũnogoraga mũno. Nĩ ngũrwoya video nĩ ũndũ waku. Ĩ mani, oya video. Ngũkena mũno. Nyambe ngũige kuo. Mũthuri ũrĩa warĩ waku Jane, thĩna wa mũtumĩire kabuti, ona ndoĩ kandetagwo Maiko, ũngĩmwĩta tuaga tiri yake, gĩcoka kĩrekereria gĩko, rutaga kĩhera kĩũru Hau mwĩrĩ, nĩ chonjo. gĩcoka kĩrekereria gĩko, maya tuire nĩ mũthoni wake. Thank you so- Wapi nduru? Asante sana. Thank you muno mundu gwitwo John Njagi. Twina kairitu ke haha uguo igegwitwo Nelly. Ngũgoko haha uguo Nelly. Nelly umuthi nĩ agũteithagia nginya kũhũra mbica. Nelly, ngwenda na gĩtĩo kĩnene mũno ũkorwo ũkĩwish Ndũgĩũke o andũ haha, Merry wĩre andũ Merry Christmas. Christmas. Ũkorwo haha mũndũ gwĩtwo Nelly. Na wambĩrĩrie na andũ a Kanunga. Tũgũcokerera hau ũguo, ndenda ũyũ nambe ũyũ nĩ aramba gũcoka na harĩa studio thĩinĩ. So Nelly, tafadhali wish watu Merry Christmas. Hi, I wish ndĩrawishĩra family yakwa Merry Christmas and Happy New Year. Shi ukiwa pale na juu na ni watch Merry Christmas. Bye. Ah, thank you muno. Hapo sawa. Ũcio agetwo Nelly, nĩrio gũcokwo hau ũguo. Gũcoka njũkĩhe njamba ĩno ĩ haha ũguo, ũkorwo nawe, ũkorwo nawe haha ũguo. Ũyũ nake agũtũteithagia o kũhũra mbica, reke nake agĩtũ wish Merry Christmas na ũkĩwishĩre andũ arĩa me mũciĩ. Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Dennis Kĩarie. Ngwenda kũwĩcĩra o mũndũ wothe mũciĩ Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you muno. Twĩna njamba ĩngĩ ĩgũtũteithagia kũhũra mbica, kuhĩrĩria haha ũguo ngabu. Ũka ngabu. Uko haha, uko haha baitũ, uko haha. Ũka ngabu. Karibia hapa hivi. Ngabu nĩwe Uka tũroka. o nawe ũkĩwiciane Merry Christmas, ũkũhũthĩra kamera ĩno o nawe. Nataka kuwish kila mtu Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you muno. And of course to our director wa muthenya wa umuthi, kana ũrĩa akoragwo director witũ wa mũgithi kĩrĩa tugathaka mũno, egwĩtwo Regina. Regina, ũkũhũthĩra kamera ĩno. Ndĩrenda kũwicĩra andũ othe, family citũ ciothe Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you muno. And of course tuna message ya our producer. Our producer etagwo Alice. Alice nake nĩ arawishĩra sisters ake othe kana airĩtu arĩa maciaranĩirwo nao. Twĩna nyina wa Shadi, Ndũrĩrĩ, twĩna nyina wa Ngugi na nyina wa Njoki me Shifoni, Joyce Kawaida, Winnie Umoja na Mary Syokimau na family ciao aramawishĩra Merry Merry Christmas. Of course twĩna Ndĩretwo timu ya Kanuga. Ĩno. Twĩnayo haha ũguo, we ndĩrakĩona. Sikuje hapa Karibini hapa hivi tu. mwishie watu. Tukiwishĩra Tumia andũ. tu hiyo mic. Tumia tu hiyo microphone ambayo tuko nayo. No wambie. Ambĩrĩria. Ambĩrĩria we. Mũrĩega. Tũrĩ ega. Niĩ njĩtagwo Shiro wa Budget. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Asante sana. Nagira our brother haha ũguo. Hi. Hello. Mimi naitwa Christopher Yumbia. Kijana wa rhythm. Olomye kona bakasongwa. Merry Christmas. Asante sana. And of course tuna our dancers Joy wa Macharia. Tuna madancers me haha ũguo. Atanyichukua tu ya microphone wish watu. Kanyageni hapa. Wish tu watu Merry Dunia ya juu. Christmas. Kuna dunia ya juu na ya chini. Tukifuata tu hivyo. Hi, kwa Hi. majina ni Beatrice na wish my family Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you so Na Dhandas family. Thank you so much. Patia mwenzako. Hello. Naitwa Wajakoya Junior. I wanna wish Each and everyone, fans wangu wote, happy Merry Christmas and a Happy New Year. Na pia nataka ku at least niacha niseme on this time, we are the Thunders family all the way from K South, na si tunafanya dance, tunafanya ukiwa na event we tuite. Yes, tutakuja. Yeah. Asante. Pale, Thank you. yeah, kila mahali tu ni Tutakuja, Thunders family. tutakuja. Thank Merry you. Christmas. Haya, patia mwenzako. Okay, kwa majina naitwa Bradin. I want to wish my family members a Merry Christmas and Happy New Year. Wow, thank you. All right. Hello. Hello. Naitwa Rosemary. I want to wish my parents, my mom, my family. I know. Happy Mashujaa. Christmas. Anakuwish happy mashujaa. The Christmas. Christmas, happy Christmas. Asante sana. Na twina mundu gwitwo Tony. Tukoragwo na bandi itũ haha ũguo, mũndũ gwĩtwo Pipi Solo kuhĩrĩria Tony akĩgeithania nĩ ũndũ wa band ya Solo nĩ ũrĩkũ? Inoro TV. Solo nĩ ũrĩkũ? Pipi Solo. Nĩ ũyũ? Solo. Ũcio wĩtagwo Tony wa The Pianist. Njĩtagwo Tony Pianist kana Tony wa Inanda. Ngwenda kũ wish family yakwa Merry Christmas. Yes. Na andũ othe Merry Christmas and Happy Nĩ andũ New a Year. Kanunga. Na andũ a Kanunga othe. Merry Christmas. Thengi muno mundu gwitwo Tony. Nengera njamba itũ haha njega ya Arsenal. Na niĩ njĩtagwo Ken, andũ a Gathigiriri inyuothe ndamũgeithia na ndamũwicĩra Merry Christmas and a Happy New Year, ndĩmwendete mũno. Wow. Twendete we biũ. Haya, karibu sana na we. Mwĩroreri, na niĩ njĩtagwo Pipi Solo kana Paũlũ kuma kũrĩa Kĩhiũ mwĩrĩ, and everybody who is my fan ageithĩke mũno, and my family ndĩmadithĩrie Merry Christmas njega and Happy New Year to everyone. Thank you. Thank you. No Kĩhiũ mwĩrĩ nĩ kwahorerire. Ah, kũu gwĩ thayũ, kwagĩrire. Twina muhuri ungi wa mbica egwitwo Brayo. Brayo kuja tu, Brayo kuja. Asante sana Brayo, niwe aroka. Thank you muno Brayo. Uko murikwa wi hau ni haku. Brayo ni ari thoni. Kũrĩ andũ matendaga maũndũ macio. Asante sana, thank you muno. Ndiũ kana Mark George, wewe na ndũmĩrĩri wĩ nayo hau ũguo ya kũwish andũ Merry Christmas. Ndwambĩrĩrie na ũyũ. Ũcio nĩwe Twambĩrĩrie mwena ũcio nĩwe ũcio. agũtũhingĩra. No tũhingĩra. Niĩ no kũ wish andũ othe eroreri othe a Inoro TV na athikĩrĩria othe a Inoro FM Merry Christmas and a Happy New Year. Itakũriganĩrwo nĩ mam, my mam, nyina waragũiye harĩa Mwĩki Phase 3 6th Street, ngwendete mũno. Merry Christmas and a Happy New Year. Njĩtagwo DJ Mark George Msapri, nani mwingine we. Asante sana Mark George. And of course mũndũ ũgwĩtwo Joy, njamba twendete mũno ĩtũthondekagĩra sound egwĩtwo Nyenze, onake nĩ akorwo akĩnengerana Merry Christmas kũrĩ andũ ao. No ndiũĩ kana mamũĩ Nyenze. Mamũĩ atĩa? Joy, nĩ ũmũĩ rĩtwa rĩake? Rĩa gũciarwo? Francis. Francis, Francis. Francis, unaweza ukawave hapo wĩna kĩulala. Ah, thank you muno, thank you muno. Niĩ tuma nawe njĩtagwo Jonato Gĩkonyero na nĩndamwendithĩria thigũkũ njega. Over to you, Joy wa Macharia. Mark George. Ndũngiuga mũthenya wa Monday ũgakorwo kũ rũciũ? Yes, Oh, ah, nĩ nĩ kũrĩkĩrĩria, yes. Rũciũ tũgakorwo twĩna Njũgũna wa Irimũ, tabarĩra ĩrĩa wendete mũno ya Mwĩgarĩko Live kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7. Niĩ njĩtagwo DJ Mark George Msapiri. Nani mwingi? Nĩ wĩ. Okay, sawa. Over to you, Joy. Joy, Nelly arauga Salome Njoroge, kũrĩa Gĩkambura, onake nĩ arawiciana Merry Christmas. Sawa sawa. Over to you. Nice. Thank you muno mwiroreri wa Inoro TV wa gututhikagiria gwaku mucii thiini wa Inoro FM na mwena wa View. Sasa tabarira yuma thaka muno makiria umuthi, tuma na co-host mwega muno makiria yetagwo Joy wa Macharia. Muthenya wa Monday cemani nawe thiini wa Inoro FM thiini wa tabarira thaka muno makiria ya Shoa Shoa, nie na mundu gwitwo Jomo wa Nyathira kuma thaa 10 cia hwaini nginyagia thaa 1 cia hwaini. God bless you and Merry Christmas.